Tukiria tuko sawa hadi picha ni ndakenda tuthie riu ikira nginya bica tuthie tuko ndani asante maratuona riu ni ndireona ino ikire na githomo kia iguru muno haya ni ndeona asante sana thank you so much ndamugeithia muriega muthenya wa umuthi ni muthenya wa Sunday twi haha ni undu wanyu nigetha tukihaha tukorwo tukiaraniria na inyui tondu turakorirwo twamu promise ati muthenya wa umuthi ni tugukorwo twi live twina Pastor Sam Mwaura na niwe twinake muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaraniria uhoro wigi iroto uria ukoragwo ukiarĩrio ni Ngai kugerera iroto cioneki na maundu mangi maingi muno na ni twakoretwo tukimu promise ati topic ino kana gibindi giki ni tugagika live na ngwiciria Ngai niagikinyaniria undu uyu so leo tuko live kiuria giothe ukuria kiroto giothe ukuria tugukorwo tugigucokeria live na oho ni tukumuhe kamweke ga kuhura thimu uguo producer ni ukunjikirira namba yakwa hau na ya Pastor Sam nigetha ikorwo ikioneka hau mundu ungienda gutu text mundu ungienda gutuhurira thimu ni agutuhurira sound iko sawa kila kitu andore mwe on ni muranjigua wega mugambo wi sawa sauti iko sawa no wega tugeithio ni Pastor Sam nigetha tuhote twambe to test the sound to test sound tucoke riu tuthie ti uguo na tukitambure andu aigana una aria me live Pastor Sam karibu sana asante sana no wega ukorwo ukigeithia andu aya aria maratwirorera ini ndamugeithia na ngeithi cia mwathani agocwo kuria guothe muri karibuni sana thini wa tabarira ino ya gutaukwo na maundu ma kiroho niguo ndamugeithia muno karibuni sana asante sana na nidona Purity Shiko asante sana Purity Smiling Sherry Blossoms waiting we uroga no gweterera asante sana Lea Wajiko thengio muno Elizabeth Karimi tuned asante sana Elizabeth Karimi thank you Sheiks Justin thank you Jane Wajiko asante Shelmith Mwash asante Alice Njuguna sound iko sawa na kucheki sawa asante thank you muno John Kuria ndani sana Sheiks Justin urajira ni mwageithika thank you na agikorwo no wakingira live no undeithie gushare kana gwita murata waku nigetha tukorwo tugitwarana undu umwe kana tukorwo tugitwarana twi hamwe ita rafiki yako mwenye yako uko mbali mwenye unajua share hii live tukue tukipelekana pamoja Sheiks Justin asante sana ndona ni confirm ukijira ati thauti sawa kabisa Christine Miano asante Miriam Jacob pokeni salamu zangu tunashukuru sana Zafenath Penea from Pangani ucio Pangani by the way ona wage comment ugatwira kuri uri kana uratwirorera wiku ni tuthiete uguo so asanteni sana andu aria makorwo magituma ndumiriri ciao kana andu aria marenda ndimatambure ni gukorwo ngithoma ndumiriri ciao haha na itanagithie muno kana tutaneka undu ungi wothe tondu Pastor Sam nui kwa kuriha thire ni uru ndu njiraga uguo ni ngoda kuriha thire wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ndimuririkanie horo wigie broti iria ndiramwenderia kuma gwa kambuni ya Golden Dreams kambuni iria ngoretwo ngiruta wira nayo na ngwiraga kambuni no horo wigie title ni mehotanire na mogaga title deed is our DNA niguo producer so dena broti ngoretwo ngikwenderia kuria mwena wa Masinga Masinga ngwiraga no ndagika nini kuma haria matu na no wakiona kuu ni kuo Masinga town mugondo turawita Joy Garden Masinga no wakiona Masinga iyo ni Matu that is Matu town no ria Matu nene by the way Matu is a very big town iyo ndio Matu town na Masinga bado ni town nene na Masinga ikoragwo sub county ya Machakos ucio niguo mugunda uria ndirakwenderia na ni rakiona uria kaigana ni irie wega no wakiona kundu ku farafara cia sawa thitima ni cio
stima ziko sawa kabisa, icio thitima nayo barabara, na mũgũnda ũyũ ũrigicĩirio nĩ barabara, thitima cirio hau. Kũndũ kũrĩa kwĩna Masinga Boys, kwĩna mathibitarĩ, kwĩna thitima nĩcio icio nĩ ũrakĩona, nĩ kũndũ kwega, maĩ kũrĩa kwĩna maĩ, barabara nĩ sawa, ciĩ sawa piũ, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kũrĩa. Broti ici ndirakwenderia ciringi 230 mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash. Kũndũ kũrĩa irio nĩ cikũraga wega mũno mũno makĩria, ũngĩenda kũrĩma nĩ ũkũrĩma, na ithe ndũrakĩona kũu, na nĩwona nĩ red soil, karĩa twĩtaga red soil. Mũgũnda ũrĩa nĩ ũrona nginya nĩ ũtemeirwo bara, mũgũnda ũrĩa ũthiũrũrũkĩirio nĩ bara, na ma neighbors mathiũrũrũkĩirie mũgũnda ũcio, icio nĩcio barabara. Ũguo ũngĩgũra broti ya mbere kana ya mũico, hatirĩ handũ atĩ ũngiuga atĩ haha ndĩragũrire thutha, tondũ mũgũnda ũcio ũthiũrũrũkĩirio nĩ bara. Ngakwenderia ciringi 230 cash, na mũndũ kwenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment, wenda kũrĩha na mĩeri 3 cigũka 250, wenda kũrĩha na mĩeri 6 cigũka 280, wĩigĩre deposit ya 100 balance ũkĩrĩhe na mĩeri yo waigua ngĩgweta hau, mĩeri 3 kana mĩeri 6. Namba ya thimũ nĩ 0727004455. For more information hũra namba ĩyo 0727004455. Nĩyo wahũra ngwĩraga ũkwaranĩria na director Mr. Fred Kahura, kwaranĩria nake direct ũkĩmwĩre ũrĩa ũrenda. Wenda gũtũmĩrwo mapu, okorwo wĩ kũnene nĩ ũgũtũmĩrwo mapu, wenda kũgũra broti wĩ kũnene, wĩ diaspora kana wĩku, hatirĩ na kĩremithia oro gĩothe, tũgũtwarithia wega, na warĩkia kũrĩha title tũgagũtũmĩra nginya gwaku nyũmba. So mko karibu sana. Rĩu thengiũ mũno, mwĩtĩkĩre rĩu tũgĩthiĩ na mbere kana tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩikare hau wĩna ciũria iria wĩna cio, wĩna kĩroto, ĩkorwo he kĩroto kwenda gũtũria, Pastor Sam haha nĩ ũndũ waku. Karibuni sana sana. Lea Wanjiko, Gilgil, Gladys Wanjiro, asanti sana. Mũndũ ũgwĩtwo Molly Wanjiko, tuned from Mombasa, ready to be blessed. Asanti sana. Asanteni sana. So Pastor Sam, thank you mũno. Nĩ ndona andũ nĩ meharĩirie nĩ ũndũ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wamageithia. Ndiũĩ ũkwenda tũthiĩ na mwerekero ũrĩkũ? Ndĩrenda twambe tũhoe nĩgetha tũhote kũingĩra. Asanti sana. Kei tũhoe. Jesũ mwega na mũthingu, we wonanirio nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ twagũtĩa Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie hamwe na ithuĩ. Mwathani thengiũ nĩ tondũ nĩ ũranĩtie hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩa mũno na nĩ twambararia ũnene waku. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai, nĩ tũrahoera mũndũ wothe ũratwĩrorera, arĩa arwaru Mwathani twatangatha rĩu mamũkĩre kũhonio, arĩa mũthamaki mohetwo nĩ maũndũ na iũndũ cia gũkũ thĩ, twatangatha mĩnyororo yothe ya ngoma, nĩ twamĩtuanga na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Arĩa mohetwo nĩ njohi, arĩa mohetwo nĩ ũthari, arĩa mohetwo nĩ maroho ma ndaimono, twatangatha kuma rĩkĩno Ngai, rĩu nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki kũrĩ andũ rĩngĩ maratũrora mĩitanda-inĩ, twatangatha mwaki wa ũhonio, rĩu nĩ mambĩrĩrie kũhona, rĩu nĩ mambĩrĩrie kũhona, twarekeria mwaki wa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mũthamaki maratũrora na matirĩ wĩra, Ngai mwega na mũthingu, twatangatha tũgĩthiĩ na mbere, reke mĩrango ya wĩra mũthamaki mahingũkĩre, nĩ twaria connection ya mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mũthamaki maratwĩrorera na nĩ mararũa mbara cia kĩroho, arĩa angĩ mũthamaki maitagwo tuko, angĩ marotaga na andũ arĩa makuire, rĩu twaregana na iroto ciothe cia kaburi-inĩ, iroto ciothe cia ngoma, twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twatangatha ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthamaki nĩ wamagitĩra, aya nĩ wamahitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe Ngai gĩkoretwo gĩkĩaria igũrũ na mĩtũrĩre yao nĩ twagĩkirie na twatangatha kuma ndagĩka ĩno. Mũthamaki aya nĩ arathime, arĩa mũthamaki nĩo marutaga wĩra na moko mao Mwathani matitheremaga kuma ndagĩka ĩno. Ngai ndatangatha cioho ciothe cia moko, mũthamaki nĩ ciehera rĩngĩ kũngĩkinya nĩ magongona manarutĩrwo mawĩra ma moko mao, magongona macio mauganga, magongona macio mauchawi, nĩ twamathũkangia na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ twatangatha igongona rĩa mũtharaba, mũthamaki rute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, twatangatha hinya waku Kristo ũrĩa watũmire kuma kũrĩ akuũ, mũthamaki ũtetere ciana citũ, ũtetere iko citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maratwĩrorera na mũthamaki kwao gũtihikagwo na gũtihikanagia, mũthamaki nĩ twakanja na nĩ twathũkangia maroho macio, na twatangatha rĩu nĩ gũkũhikwo na rĩu nĩ gũkũhikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Mũtheru wa Ngai tũtongorie, reke mũthamaki twarĩrie andũ aku, reke mũthamaki ũtũhĩngie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaregana na iroto ciothe cia ngoma na twatangatha iroto ciaku, mũthamaki nĩcio tũkũrota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twanyitithania maroho maitũ na ũndũ wa Roho waku Mũtheru, na kuma rĩu Ngai tũtungatĩre tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
twahona twacokia ngatho. Amen. Wow, that is so powerful. Thank you muno Pastor Sam. Na karibu sana ndakunyita ũgeni muno rĩngĩ. Na ndikwenda turie mahinda muno tondu ni ndirona thaa citũ nĩ thiu muno na nĩ ngwenda rĩu tukiambĩrĩrie topic ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ na tũtanathiĩ muno Pastor Sam tondu nĩ njũĩ no korwo nĩ kũrĩ mũndũ haha ũratwĩrorera ndoĩ no nyende ũtũtarĩrie kiroto nĩ kĩĩ, kiroto na gĩũkaga atĩa na nĩkĩ gĩtũmaga Ngai atwarĩrie na kiroto kana no Ngai waragia na kiroto kana shaitani no arie na kiroto. Nĩ kũrĩ iroto cia Ngai, okay, na nĩ kũrĩ iroto cia andũ, okay, na nĩ kũrĩ iroto cia shaitani. Bas nĩ ngwenda twabe tũmenye ũguo tũcoke rĩu tũthiĩ na mbere. Na kiroto kĩa Ngai rĩ ona yo kirota rĩ nĩ ũhotaga kũmenya okay nĩ kiroto kĩa Ngai. Na kwĩ iroto ingĩ cia shaitani kiroto ũkagira ukona gĩkĩ kiroto ti kiroto kĩega ona hanini ona we mwenyewe thĩinĩ wa thamiri yaku. Na mbere atũthiĩte na mbere angĩkũhe kĩndũ niĩ kĩana ndeithia thĩinĩ wa mũtũũro wakwa nĩ kiroto. Na ndikwenda mũndũ wĩ haha ũhũthie Saimo he njĩra ĩrĩa Ngai ahũthagĩra gũtwarĩria na nĩ wega mũno Saimo ũmenye atĩrĩrĩ niĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ Ngai ahũthagĩra kũnjarĩria nĩguo tondũ maita maingĩ Ngai nĩ aragia na ithuĩ na njĩra iroto no tũkaremwo nĩ ku understand Ngai agĩtwarĩria ũkaremwo ku understand Ngai ũrakwarĩria maita maingĩ nginya Ngai nĩ atũkanagia thĩinĩ wa kiroto rĩngĩ ona nĩ kaũndũ uma nako Saimo karota rĩngĩ ona nĩ ũgũthiaga gũtharia tuge haha ũkarota kiroto tondũ nĩ tuonire haha atĩ Ngai nginya nĩ atũmaga agekĩra guoya agatũma turote iroto cia guoya cia gũtwĩkĩra guoya nĩgetha rĩngĩ ũndũ ũcio rĩ agatũkania na njĩra guoya nĩgetha rĩngĩ ũndũ ũrĩa tũgũtanyĩte rĩ ndũtikae gwĩka nĩguo. Na kwĩ iroto ingĩ cia andũ iroto cia andũ rĩ no ũguo twatinda tũkĩaria haha rĩ no ũkore ũrarota ũguo ta andũ arĩa mahũra biacara wahota kũigua rĩngĩ wendagia makorobia ũkĩrota ũrĩa watinda ũkĩendia makorobia ti kuga atĩ rũciũ nĩ ũkagĩa na customers nyingĩ aca kĩu nĩ kiroto kĩa andũ kĩa meciria tondũ meciria ũingĩ wa meciria rĩ nĩ ũtũmaga mũndũ arote ũingĩ wa meciria tarĩu ũrĩa watinda ũkĩhũra biacara rĩngĩ ona nĩ ũroretio nĩ mũndũ tarĩu andũ arĩa marenda kũhika rĩngĩ no ũrio nĩ mũndũ rĩu ũrespect nĩ ũkũrio kana hena kanda ũrenda urote nayo kana rĩngĩ nĩ wĩriragĩria Saimo rĩu wahota gũtũra ũrotaga na Saimo haha na rĩngĩ ũtũhĩngĩcage ũtũrage atĩ Ngai nĩ aranyonirie nĩ Saimo nĩ kũrera eciririe Saimo mũno wakora rĩu nĩ warota na Saimo rĩu kĩu nĩ kiroto kĩa andũ tondũ tũigire kwĩ roho mũtheru wa Ngai na nĩ wega mũno ndarĩria haha hĩndĩ ĩrĩa ithuothe twakoma rĩ tũingagĩra thĩinĩ wa thĩ ya maroho na mũndũ nĩ roho na kwĩ maroho mĩthemba ĩtatũ kwĩ evil spirit na kwĩ human spirit na kwĩ holy spirit na nĩkĩo ithuothe twakoma nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya maroho na kumanagia na hau rĩ angĩkorwo nĩ ũnyitanĩte wega na Ngai rĩ ũgũkora ũkĩrota iroto cina ũguũrio iroto cia roho mũtheru wa Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai ekaga Saimo na mũrore witũ atamenyithĩtie andũ ake. Angĩkorwo ndũnyitanĩte wega na Ngai rĩ nĩ ũgũkora ũkĩrota iroto cia ngoma ta ici cia kũrĩpwo gũitwo ũkũri iroto cia ngoma nĩ ta irĩkũ kũheo irio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ũru mũno andũ arĩa mahe mũthemba ũrĩkũ kana irio ciothe kwanja irio maita maingĩ rĩ ũkoraga indo iria maraheo rĩ rĩngĩ nĩ manyama mabuthu rĩngĩ wahota kuona nginya ũkĩheo ndinoho wahota kuona ũkĩheo indo njũru thĩinĩ wa kĩroto. Nĩ ndĩrĩ na mũthuri wĩ haha Bishop Charles na nĩ njũĩ nĩ araheania rũgano rwake haha aranjĩra he hĩndĩ akoragwo akĩrota iroto ta icio atĩ akarota akĩrĩa maindo moru ona ũkĩrotaga ũkĩheo mai ũkĩmarĩa icio nĩ iroto cia ngoma na tugaga iroto ici rĩ na mũrori witũ haha nĩguo ũmenye haha iroto ciothe cia kũrota ũkĩrĩa irehaga mĩrimũ. Yũngĩrota tarĩu ũkĩheo irio nĩ rĩrĩ nĩ relative tarĩu no ndote ngĩheo irio nĩ mũndũ ta brother yakwa nĩ gũkũringana nĩ irio irĩkũ tondũ menye tugaga atĩrĩrĩ maita maingĩ rĩ Saitani rĩ oyaga image tarĩu ona okoya kĩ image kĩa mũndũ tarĩu andũ aingĩ marotaga na andũ makuire rĩ ũmenye ti mũndũ ũcio na ũhota kũrota na mũndũ wakuire na ũkamuona wega biũ na nĩ mũrananĩria umenye ti mũndũ ũcio umenye demons nĩ image cia mũndũ ũcio yoire cioka rĩu ihana mũndũ ũcio nĩgetha ihote gũkũ attack. Na tugaga maita maingĩ andũ arĩa marotaga na andũ makuire na mũndũ ũratwĩrorera haha ũkagĩra na indo igĩrĩ ũkĩrĩ ũnogereire wĩigue nĩ ta wĩ mũrwaru wakerĩ ũgĩũkĩra rĩ wĩiguaga maitho maku mothe maihũrĩte tĩri tondũ nĩ ũnirana naigua ũguo ũgokĩra ũkaiguaga maitho ta mena tĩri ũmenye ũngĩrota na andũ makuĩte no nginya ũrote na indo ici kũhanĩka indo icio igĩrĩ
Okay. Urote maitho maku yani ukire maitho maku mahana tiri neta mena tiri wa keri urote onogere ukire onogereire guigue na gutiri undu urenda omboekete riu ni kuonania atiriri umenye roho waku ri umenye niguo riu uhinyiriirio thiini wa thi ya kiroho na ungirota muno na andu aya makuire saimo kumagira mirimo thiini waku mirimu ĩrĩa wĩiguaga thiĩ ũgatuĩrie kumana kwanyu mirimu ĩrĩa wĩiguaga ndĩrĩ ndawa maita maingĩ mirimu ĩyo rĩ ĩingĩragĩra thĩinĩ wa kĩroto ũguo ndwagĩrĩirwo kũrota na mũndũ wakuire ndwagĩrĩire na mũndũ angĩkorwo haha Saimo mũndũ ũrotaga na mũndũ akua rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmuona thikũ 30 nginya thikũ 40 mũndũ akua tondũ nĩ kũrĩ thikũ iria ciaheanĩtwo nĩ Ngai cia gũcakaya mũndũ no ũrote nake kuma thikũ ya mbere nginya thikũ 40 no ĩngĩkĩria thikũ 40 mũndũ ũcio tiwe taru he mundu wanjirire atiriri Pastor Sam hindi twaritie uhoro ucio ringi akinjira atiriri ati mamu wao ni akuire tene na akinjira nionete mamu wao kiroto-ini akimukania undu fulani undu ucio naguo atia no ndu uria aramukania ri arora biu akiona ni undu uyu ndagirwo ni gwika hau naho atia ucio ni uru muno tondu ucio ti mamu wao kindu kia mbere no nginya umenye iyo ni family spirit ni image ya mamu wao yaia nigetha riu yuke Joru nirakimukania gwika uru ona ngikwira amukania gwika uru ri Simon twende twaigire thiini wa Act 16 umenye family spirit ni menyaga maundu na tikuga tondu ni amenya maundu ri roho ucio umite kwi Ngai okwe ona he andu mamenyaga maundu ni andu a mwena uyu ungi na nĩ njugaga haha ona munabii gũka haha kwaria maundu mahama na maumanĩte na kũrĩ Ngai maundu macio no makorwo ti ma Ngai koguo umenye family spirit imenyaga maundu maria mahituku no ndihotaga kumenya maundu maria meguka uyu niyo ngũrani nĩ ndakwĩrire nĩ tũkwaria haha nĩ ndakwĩrire harĩ na mũirĩtu wamugeithagia uguo nani ndamugeithagia uguo wamugeithia agakwira maundu maku mothe na agakwira andu aria manakua kwanyu na agakwira kwanja akamenya andu aria makuite ni accident kana mundu wothe wanathikwo kwanyu ari munabii riu no ugithondeke ni munabii no ti munabii ni family spirit ni roho uyu ni divine kana ni divine na ni family spirit ni kiroho kia ngoma no ni githiaga kwihanania na roho mutheru wa Ngai na niko gwiciria Ngai atwiraga no nginya tukorwo na roho wa kudiscern nigetha tuhote kumenya maroho tondu nginya ti roho wothe waragia umite kwi Ngai uguo ndwagirwo ni kurota na mundu wakuire kurota na mundu wakuire kiu ni kiroto kimwe kia ngoma na kirehaga mirimu thiini wa muturire waku maita maingi mirimu mingi ya andu aria tureka ati haha rĩngĩ tuge mundu ucio akuite ni diabetes no ukore kumanagia na hau ukiamukira murimu ucio rĩngĩ no ko mundu ucio akuite ni HIV no ukore kumanagia na hingoyo ukiamukira roho wa HIV wewe haya kurota na mundu wakuire kurota ukiria maindo moru kurota maria Ngai akananitie kwanja nginya andu ingi muno mageragia ona nginya akahoya mwathani ndaguthaitha umuthi ndikaheo irio thiini wa thi ya kiroho ugacoka ugakora atiriri ni waheo taru he mundu ungi wanjirite atiriri kwanza hau agweta uhoro wa mai no ucio ti kuri arire anjirire ati arotire riu akuonaga kundu kwina giko kiu akigeria kung'ang'ana no riu mundu uria wathire kumutaurira ri akimwira ni akuona mbeca ti ungirota wi kundu mai-ini ni mbia maheni na ni wega muno na njiraga mundu haha ungitaurirwo kiroto wigue ndunaiganira wigue kiroto kiu we thiini waku ri undu ucio ndunakwauka umenye kiroto kiu gitina tauro uria kiagirire tondu umenye kiroto na gutaura ri ukoragwo wi roho no nginya uconnect niguo na undu wothe ungiigua ni wataurwo kiroto na we ndunaigane wagia nganja nakio kiroto kiu utauru wa kiroto kiu nduma uguo hindi ciothe waguru ni warota kiroto wataurirwo wigue wanogoka no igå ndå cio wakweherera å ndå å cio ndå ngä gå thänia rä ngä no ngä ona atä å rathiä å kä å ragia å yå å korio ritä rä må ico kiroto kä u gä tirä kä rataå rwo å rä a kä agä rä ire nä ngå thiä ngä thomaga ciå nini o tå gä thiaga na mbere må ndå å gwä two Justin aranjå ria atä rä rä uliza pastor mtu akiota akiwa shule kwa choo chafu na kutafuta kitabu iliyopotea inamaanisha nini kä ndå kä a mbere rä nä ngwendaga kwaragia å horo wa kä oro kwanja kuona wi kioro na kuona wi giko kindu kia mbere tugaga kwina roho wa witchcraft urarwa nakio ungiona wi kioro ungiona wi kioro kina giko na maita maingi andu aria marota kiroto kiu ri urotaga urathie kuingira thiini wa kioro kiu ugakora ingi kina giko githietwo guku iguru muno ni kunania atire kwina witchcraft urarwa nayo kana kwi maundu makoretwo me moru thiini wa family mararwa hamwe nawe
ũngĩrota ũgĩthiĩ kahinda ũkonaga rĩu nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kĩoro gwĩka atĩ kĩrĩa kuonanagia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩna maũndũ makoretwo moru makiuma thĩinĩ waku kana Ngai nĩ arathiĩ na mbere na gũkũ-deliver rĩngĩ ũrarĩ na roho wa last rĩngĩ kwĩna maũndũ ũrakuanĩtie kumanagia na hau maũndũ macio marathiĩ na kwamũka maũndũ marĩa matarĩ mega thĩinĩ waku ũngĩrota ũgĩthiĩ kahinda ũngĩrota ona nĩ kahinda ũrathiĩ no ũngĩrota ũthiĩ kahinda ũkore kĩoro kĩu ona nĩ ta kĩamĩte ta kĩrĩa gĩa gwitũka ndara kĩoro kĩu atĩ ũrathiĩ ũkageria gũkinyanga kumanagia na hau karemwo nĩ gũthiĩ ũrĩa kĩhana nĩ kuonania kwĩna roho wa witchcraft ũrarũa hamwe nawe na kĩu ũraiga ũngĩrota wone wĩ cukuru na mabuku maku nĩ maiywo kĩndũ kĩa mbere no nginya twambe tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũcio hihi nĩ mũhiku Shakes Justin wĩ mũhiku mũndũ ũcio na mĩaka igana tondũ rĩngĩ toko nĩ mũndũ wa mĩaka 15 nĩkĩo kĩratũma arote cukuru no gĩkorwo nĩ mũndũ mũhiku neyone cukuru kwĩ roho wa gũgũcokia na thutha na kumanagia na hau rĩ no ũkore ũkĩgiginyana mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wa kerĩ Saitani nĩ amĩkĩte cua nĩ ũtete focus ya mũtũrĩre waku kũrota wĩ kĩrathi na mabuku morĩte andũ kaigua magĩ-translate tarĩu he mũhunjia ũngĩ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩrota wĩ kĩrathi rĩ ũmenye he ũndũ roho aragũbundithia ũrĩkũ kwanza igua hĩndĩ ĩyo warota na uniform nginya iria wathomaga nacio tanjĩra atĩrĩrĩ Saimo thaa ici niĩ nĩ kũrera ndĩrarera ona nĩ ndĩkĩtie kũrera tondũ rĩu niĩ ndĩ mũthuri ũkĩona mĩaka yake rĩu atĩ njoke ndote kwanja ndĩ wĩna uniform kanyana karĩa wekĩraga atĩ nĩ gũthomithio ũrathomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai ndangĩnjĩkĩra uniform na njĩkĩre kanyatha ona mũndũ maigirwo gũtinda gũbatara gũtinda ũkĩrwo niĩ ndithomaga niĩ nĩ mbeca njethaga nĩguo ũguo ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ kĩoro rĩ kĩoro nĩ twaria ũhoro wakĩo ũngĩrota ũgĩthiĩ kahinda icio nĩ iroto imwe cia Shaitani ona hena kĩngĩ ngwenda kũria haha kuga haha mbere atũthiĩte ũngĩrota ũgĩka abortion wone nĩ nda ũraruta kumanagia na hau kwĩna premature death kwĩna premature death rĩu ũcio nĩ mũirĩtu either kana nĩ mũtumia ũrarota na rĩngĩ nginya nĩ arĩkĩtie maũndũ maya na ararota agĩka abortion nĩ kwa abort kumanagia na hau kuonania kwĩna premature death na tugaga iroto gĩothe kĩa ngoma Saimo wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra na ũgagĩkanja hau ũkaiga kĩroto kĩu gĩtigũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kwĩ andũ marotaga ũguo ũkona nĩ abortion ũreka Ngai arakwarĩra kumanagia na hau kwĩna roho wa premature death ũrabatara gũkĩra na kũregana na gĩkuũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana thĩinĩ wa family kana thĩinĩ wa ciana ciaku ũngĩrota wĩna ihu kana ũrote ũgĩciara kuonania ũngĩrota wĩna ihu rĩ kuonania nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ ũkwamũkĩra mwega kana mũru mwega ũkwamũkĩra kana kĩrathimo na no ũkore nĩ kũrĩ iroto direct na no one kumanagia na hau ũkĩgĩa nda ũguo ũkũrota ũgĩciara nĩ kĩroto kĩega kuonania kwĩna maũndũ kwĩna kĩrathimo ũkwamũkĩra na no kĩrathimo kana ũndũ mwerũ ũkwamũkĩra nĩguo kumanagia na hau haya he iroto ingĩ wanjĩraga ũhoro wacio ũrĩa rĩngĩ andũ marotaga magĩteng'eria ũtukũ kĩu nĩ kĩũru mũno kana kĩngĩ mũndũ arotaga ũkona ũteng'eretio ũrathiĩ gũtemwo nĩ andũ mena hĩa nĩ andũ mena ki ũmenye kĩndũ kĩa mbere hingo tugaga roho waku rĩ ũmenye nĩguo tũigire haha nĩ ndĩũka kuga haha mũndũ nĩ tũigire haha na indo ithatũ soul body and spirit arabu hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ toro rĩ mũndũ rĩ akoragwo gĩkuũ nuthu akoragwo 50-50 nĩguo na kwĩ karũrigi gakoragwo kanyitithanĩtie mũndũ na gĩkuũ muoyo na gĩkuũ karĩa getagwo silver cord ga silver cord gaka rĩ maita maingĩ rĩ nĩko gatũmaga gagagũceria gĩkuũ-inĩ gagagũceria muoyo-inĩ tondũ wĩ ũtukũ Saimo rĩ gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũtarĩria wega ona ũngĩtarĩria atĩa ũrĩa kũhana no maita maingĩ ũkoraga kumanagia na hau rĩ roho waku rĩ tondũ rĩu body nĩwe komire rĩ roho waku nĩ ũhotaga rĩu gũkĩra na njĩra nene mũno tondũ rĩu nĩ ũrelaxire koguo naguo roho waku rĩ rĩu ũgokĩra ũgacera thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ona andũ aingĩ marogagĩrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho marogagĩrwo kĩroto-inĩ haya Saimo niĩ njĩrĩgĩte gwĩka atĩ ũguo ndarĩ mũrwaru niĩ rĩ ngĩigua ndarwarĩte kũrwara biũ no ũtukũ rĩ niĩ ngĩkora nĩ ndaheo ndawa waheo ndawa ngĩona he mũndũ woka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kĩroto-inĩ na anengereria ndawa na ngĩona nĩ ndanyua ndawa imagine kwanja akĩngorogera wega mũno ndawa akĩmĩmonda tondũ kana kamondagĩrwo ndawa na ngĩona nĩ ndanyua na wĩtĩkie ngĩũkĩra Saimo niĩ ndarĩ mũhonu na rĩu no wakũhe ndawa niĩ ndiũĩ nĩkĩo rĩu ndĩrenda kuga ũguo ona maũndũ maingĩ
tũrathimagĩrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na angĩkorwo he kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ kũmenyera mwĩroreri witũ haha Ngai akwaragĩria na njĩra ĩrĩkũ tondũ tũigire haha ti andũ aingĩ maiguaga mũgambo wa Ngai na andũ matikahenanie haha Same ti andũ aingĩ mũno maigua mũgambo wa Ngai okorwo he kĩndũ Ngai atwaragĩria nakĩo mũno nĩ iroto okorwo he kĩndũ Ngai eragĩria andũ aingĩ mũno nakĩo nĩ iroto angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩ ningĩ Ngai eragĩria andũ nakĩo nĩ cioneki na ndwanjũria cioneki nĩ atĩa nĩ ngũkaga hau ngwendaga twambe tũthiĩ ha iroto tũcoke tũke ha cioneki ta rĩu he mũndũ wani text njĩra atĩrĩrĩ WhatsApp-inĩ we nĩ arĩ arota kĩrĩa no kĩrire mũhũnu rĩu mũndũ ta ũcio rĩ nĩguo nĩ kũhanĩkaga ũguo mũndũ ta ũcio kumanagia na hau rĩ he maũndũ he covenant he kĩrĩkanĩro athondekeirwo rĩngĩ kĩa mĩrimũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kĩarĩithio ũngĩrota atĩ ũkĩrĩa wĩ nĩguo ndwĩ Simon kwĩ andũ mũndũ mũngĩrara nake toro na inyuĩ atumia nĩ mũĩ ũguo wĩigua mũndũ ũcio no kũrĩa rĩaga ũkaigua nginya nĩ ameria imagine mũndũ ũcio akoragwo akĩheo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kwĩ irio kwĩ ũrogi ameragia ũguo ũngĩkorwo ũkomete na mũndũ wĩiguo akĩrĩa mũkĩrie wewe nĩ kũmũkĩria ũmũrie John nyina Asiro nĩkĩ kĩu ũrarĩa nĩkĩ ũtarukirie ũguo ũtanameria uchawi ũraigua mũndũ arĩte magego aigua nginya makĩrĩa biũ no kaigua nginya ĩkĩmeria nginya kaigua nginya jambe ĩyo nĩ ameria kana nyina Asiro nĩ ameria kĩndũ wacha nikwambie ũhoro wa iroto rĩu Simon niĩ my mom nĩ njugaga haha ndĩ class 2 ndaiguire my mom akiuga atĩrĩrĩ hingo rĩu tũkomete gwa cũcũ ngĩigua my mom eta mamu wao akĩmwĩra mami ndameria kanyũi haya na nĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kĩroto niĩ na niĩ rĩ tondũ ndarĩ toro rĩ ndokĩrie tondũ mami nĩ aigĩte mbu nene mũno ngĩũkĩra ngĩciria atĩ ma nĩguo mami witũ nĩ ameria kanyũi ngĩteng'era rumu yake ngĩkora nĩ kĩroto na ũmũthĩ njũkaga kuga atĩrĩrĩ ko nĩ ndamenyaga mami witũ ndangĩakuire nginya ũmũthĩ atũraga muoyo ta imagine mũndũ angĩtũraga muoyo ta imagine mũndũ meretie kanyũi nĩ kuonania already roho wa gĩkuũ wĩ thĩinĩ wake rĩu no kĩndũ gĩothe kĩngĩmũraga no already ũmenye kanyũi gathiĩ akarengete kahora mũndũ ũcio nĩ egũikara muoyo no ena roho wa gĩkuũ koguo rĩ nĩ egũikara mĩaka mĩingĩ no rita rĩa mũico rĩ already roho wa gĩkuũ rĩ nĩ ameretie ona ndũ ingĩ ona na ũkũ makĩgũthwo nĩ ngari Simon ndagũthagĩrwo nĩ ngari hau akoragwo akuĩte gĩkuũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho abataraga kĩndũ gĩothe kĩngĩmũraga ũguo na angĩgũthwo nĩ mbũri ona tiga kũhĩngwo we ndũigua nginya andũ mahĩngagwo magakua ndakuagĩra hau kũhĩngwo nĩguo roho wa gĩkuũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wake endaga kĩndũ gĩothe kĩngĩmũraga nĩgetha kĩmũhananie na kĩu nĩguo rĩu andũ mangĩmenya ũhoro wa iroto Simon tũmenye ũhoro wa iroto ici cia Ngai tũmenye ũhoro wa iroto cia ngoma na tũmenye ũhoro wa cioneki na tũmenye ũhoro wa mũgambo Simon Ngai nĩ aragĩria andũ ake ona ndũngĩikana ciana ciaku wage gũciarĩria Ngai nĩ atwaragĩria ithuĩ tũrĩake na Ngai aragĩria mũndũ wothe either nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku Ngai nĩ aragia Pastor Sam reke ngũrie kĩũria kĩmwe mũthĩ ngũkũria ciũria nyingĩ njũria ciothe na kĩũria kĩngĩ ndakũrĩtie rĩngĩ no nĩ kwenda tũgĩcokia thaa ici twĩ live he mũtumia ndekĩte rũgano gũkũ akanjĩra atĩrĩrĩ rĩu gĩkĩona ti ta kĩroto agĩthi kwĩigĩrĩra rĩ mũthuri wake nĩ akuire no mũthuri wake okaga agakoma nake what is that ndari toro ũcio ti mũthuri kĩu nĩ kĩroto kana nĩ kĩu rĩ ũmenye rĩu no ikorwo kĩndũ kĩa mbere real Simon gũkĩrĩ mũndũ ũrotaga agĩkua mbaũ gwakia kĩroko agakora na mura haya ona he mũndũ ũngĩ andũ makuagwo nginya ũtukũ magathiĩ makahingia mission na magacoka makahingia mission kaĩ hatarĩ kandenge yetagwo atĩ ĩrĩa twekĩte rũgano yumĩte Nyĩrĩ ũcio rĩu ekoraga ekwao mũgũnda gatagatĩ akomete agokĩra ona cũcũ witũ rĩ akĩrĩga kũrota agĩthiĩ rũĩ agokĩra agathiĩ rũĩ na nĩ kũndũ kũnene mũno kũrĩa twathiaga rũĩ andũ a gwitũ kanda rũĩ rwĩtagwo Kabũkũ cũcũ agathiĩ na agataha maĩ na akambatia netoro na agoka akaigĩrĩra maĩ ageciria kame akaigĩrĩra maĩ ma gũkama agathiĩ agakama ng'ombe ndarĩ arokĩra agacoka agĩũka gwĩka atĩrĩ nĩguo aragurumũka agathiĩ kũrora tha agakora nĩ thaa 8 cia ũtukũ kuonania athire kĩanda thaa 6 what is that nĩ spirit ũmenye kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa areka ũguo rĩ nĩ roho wake ũrarutithio wĩra mũru akarutithio wĩra mũru nginya kũrĩa andũ makĩũraganaga nginya andũ arĩa marotaga atĩ ũkona nĩ oya kahiũ atĩ nginya nĩ ũraga mũndũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũkona nginya ũraga mũndũ ũramenya atĩ rĩu nĩwona atĩ warota ũkĩũraga Simon na ũkona nĩ wamũtheca
mama thiini wa thi ya kiroho already umenye ni umuragite rĩngĩ no amu poison nginya thiini wa thi ya kiroho ngirota ukihura mundu tariu ni hekana ndarotire ndimihurite uru muno yuraga mathakame guku mundu ucio ungimuhurira thimu rĩngĩ umurie thiini wa thi ya kiroho ena mbara tondu tuga roho mũru ndũrĩ mwĩrĩ na thakame nĩ kũingĩra wĩingagĩra thiini wa mũndũ na kumanagia na hau rĩ ũkambia gwĩka maũndũ macio rĩu no ũkore thiini wa mũndũ ũcio kwĩna mbara arahĩtũkĩra rĩngĩ nginya ya mĩrimũ kana nginya mbara ya moritũ ũngĩkora wone kwĩna ũthamaki ũrarora rĩu Saitani no kũrĩa tu agũfixire harĩa ũhũre Lazaro no thiini wa thi ya kiroho rĩ Lazaro nĩ mũhũre roho wake nĩ mũguraru reke tucokie ciũria cigana ona haha nigetha tugikorwo tugitwarana hamwe nginya na andũ aya twĩnao gũkũ online he mũndũ gwĩtwo Mary Morisho na ukiota ukitafuta kuni na after kumalizia unaona mtu mliachana amekuja na akachukua kuni zako na zake na akwambie muende akupee panga yake umbebe tacokera rĩngĩ please uyu uri akarota magithie gwetha ngũ mundu agoka mundu magutiganite nake matiganite kana megutiganite unaona mtu mliachana amekuja mundu mwatiganire ngwiciria ni mundu mari in a relationship amekuja na akachukua kuni zako agoka akoya ngũ ciaku icio gwethete na zake na akoya nginya zake na akwambie mwende akwire muthie na akunengere banga wake umukuire no anyita uguo uma na ngũ oka oya ngũ ciaku akune banga umukuire kwana ni kindu kia mbere ri ni angĩkorwo nĩ mũndũ matiganĩte rĩ bado ni kindu kia mbere ingiuga mũndũ ũyũ ena soul ties na nikio urona kindu kia mbere ũyũ arageria gwetha ũrugarĩ kwĩna maũndũ arenda kwĩnyitithania namo no but mũndũ ũyũ rĩ ndaramũrekia thiini wa thi ya kiroho na mena covenant mena kĩrĩkanĩro nake na nikio we mwenyewe rĩ ndangĩhota kwĩhorania harĩ mũndũ ũyũ tondu kwĩna tie ĩramũnyitithania na rĩu mũndũ toyo no ũkore Saimo nginya kũhika gwake gwĩ thĩna mũnene mũno tondu kwĩna ties atarĩ abunja okorwo nĩ mũndũ marĩ ndũgũ kwĩna tie kwĩna covenant koguo na akĩgeria gwetha ũrugarĩ thĩinĩ wa mũtũrĩ wake kana akĩgeria we mwenyewe kwĩnjitĩra kana kwĩikaria no ũkore kumanagia na hau rĩ kwĩ maũndũ make matangĩrũma na nikio tondu kwĩna kĩrĩkanĩro nikio ona nĩ anengerwo banga mũndũ gwĩtwo Lea Maganjũ rauga atĩrĩrĩ na ukiota ukinyonyesha mtoto wa wenyewe nĩ kuonania mũndũ ũcio rĩ thĩinĩ wa thĩ ya kiroho rĩ we no ũkore arutaga wĩra no thĩinĩ wa mũtũrĩ wake ndateithĩkaga nĩ arutaga wĩra no ũkore ona Mary Maganjũ gwĩciria no ũcokie hau nĩ arutaga wĩra we mwenyewe rĩ nĩ ahotaga kuoya irathimo cia andũ arĩa angĩ no we mwenyewe rĩ andũ arĩa angĩ magateithĩka no we mwenyewe ndateithĩkaga no wakĩigua Mary Maganjũ nĩ gũtũcokeria hau twĩna Benedetta Mutumi mtu akiota kama anakimbizwa na umbwa alafu unajiona ukiwa uko kwa hewa umeinuliwa ni kuri iroto ta icio ukarota utengeretio ni kinyamu gacoka kona no wombuka ikikira maanisha mundu ndagu no kuona kiumbuka na kwi andu ndonaga makiuga haha ti kumbuka ni roho mutheru wa Ngai tondu ni kuga ati ukiumbuka kumbuka ri ni kuga ithuĩ umenye tutiumbukaga ũrĩa Ngai atombire ithuĩ nĩ gũthiĩ tuthiaga na ũngĩona maita maingĩ iroto cia kumbuka cikoragwo ci evil dream na no ũbuatwo nĩ roho wa gĩkuũ ithuĩ tutiumbukaga na nĩ njugaga atĩ nĩ wega atĩ no atengerio wacoka wombuka ũguo nĩguo nyonaga alafu kĩrĩa no Mary aretwo Mary ũ aretwo Benedict Mutumi ũngĩaga kũhoya mũno no ũbuatwo nĩ roho wa last na no ũbuatwo nĩ roho wa inegene ukore thiini wa andu ri magigukirira kwina miario irario mugaro na muturire waku tondu ungiona nginya ugikirwo ni ngui thiini wa muturire urote kiroto ate ni ngui irakukugira ngui kwanza ni na roho wa umaraya tiga roho wa umaraya bara inegene ngui no ukore ugiukirwo ni andu tondu ni ngui ni gukugirwo niguo tukora ha thiini wa kiro wakiria ni ndiciandikite iroto ta icio haha ni nju iroto iria common muno iria andu marotaga Irene Wahu arauga ati na ukiota ukiwa na mtoto mdogo unanyonyesha ni kuonania wina kirathimo already Ngai akunengereire thiini wa moko-ini maku urabatara gukira matatu already Ngai ni akurekeire kirathimo na gie thiini waku kiri ureka urabatara tu gukira mata nigetha gikure haya yungirota kiroto ati ucoke ugurumuke ucoke ukome uthie na mbere ni githiaga ni kiudie ndaigua ni urota ungikirota kiroto kimwe nginya mundu ukiagwite na kiroto kiu gigicokeria rugo ni kumaanisha atia niguo kiagiriire niguo kiagiriire uguo kiroto ri ona andu maigaga ati ungirikia kiroto ni gukua ni maheni
ati by the ndaigua gati ungirikia kiroto niguo tweragwo ati ungiritia kia kiroto no gukua asa okay ndungikua wagiro ni kiroto nginya umenye tareke gwire Simon ni ngira murori rwitu haha gutiri mundu utarotaga kire Saitani ekaga ni kuiyaga iroto na maita maingi wina mbara cia kiroho andu aria muno marotaga ukoraga urarota turoto tunuthu gatingo we ona we kwanyu gicagi na gakariganira kwanyu kageria gugetha ni kunania thini wa thi ya kiroho roho aku wina mbara ndito muno urabatara kuhoya nigetha iroto icio alafu tareke njire mundu raturera haha kindu kia mbere mundu mbere yothiete ona utarauma wokira waguru ni wikare thi wambe urie tiri ni kiroto kiriku ndotire tondu o muthenya ri Ngai ni atuheaga na ni atoragiria thini wa miturire itu thira kia twika Saitani ni kuiyaga iroto citu na ukiota ukidunga mtu na kisu kanisani ngoja kile kiurire ugekora ni kuhuthika urahuthika kanitha-ini ugitheca mundu na kahiu ugekora ni kuhuthika urahuthika riu we nginya kuhurithania andu na kwina kirikaniro urahuthika ni Saitani riu we urathecana na kahiu ni roho wako takiagu ni kurutithio wira tocio ndwagirwo uguo no ukorwo ni kuhuthika urahuthika uru ni roho mu ni Saitani kwina kirikaniro gia thakame Saitani arenda kihinge thiini wa kanitha iyo ungirota ukiria nyama ni gukuringana nyama iyo uramigua atia ungirota ukiria nyama njega ri umenye kindu kia mbere ri ni kuonania atiri ni kiugo kia Ngai na already ri ni ukomaite ni ukurite kiroho ni kio kiratuma wone nyama njega gachoma kega umenye mwana ndangiria nyama kuonania already ni ugimarite kiroho ni kio kiratuma riu Ngai one ukiria nyama thiini wa kiroho ni kio kiratuma riu urie nyama tondu already ni ugimarite kiroho mwana ndangiria nyama mwana riu ni kunywa irio nyumu na nyama ni cia andu aria magimarite kiroho ungirota ukiria nyama njuru kiu ni kuonania thiini wa kiroto ni kira kiroto kiugire ni kiroto kia ngoma kwina maundu urarithio kwina mirimu urarithio na kwi kirikaniro urathondekerwo ni Saitani haya Smiling Cherry Blossoms thayo Saimo na Pastor Sam mi huota nikiombea wagonjwa na nikiimba praise and worship meaning that kiu kiroto kuonania Ngai ni akirete otugi ucio thiini waku aretwo Smiling Cherry we smiling Ngai no kuhuthe na kiheo kio honio na ni ofatarite kwamberaria Ngai tondu Ngai no ahuthire ringi ko nduri wa praise Ngai ni agwitite ni akuhete uneemeyo na kumanagia na hauri no uine na kumanagia na hauri andu makahona ni tondu Ngai ni akirite kiheo kiu thiini waku aya my brother was dreaming talking with a former president ni kunania kuri na connection iliku wakuire kana yo ndiyo ndanajira ngwĩciria nĩ Uhuru arotire makiaria na Uhuru nĩ kuonania atĩrĩrĩ kwĩna connection ya unene kana kwĩna level ya unene Ngai akamwambararia thĩinĩ wa mũtũrĩ wake na no ũkore mũndũ ta ũyũ akĩgeria moritũ maingĩ mũno na ũngĩmũria nĩguo tondu kĩrĩa Saitani arahingĩrĩria mũndũ ena destiny nene mũno ena connection igũrũ nene mũno na Ngai nĩ akamũhũthĩra thĩinĩ wa mũtũrĩ wake level yake kwĩna gĩtĩ kia unene muno ona ngirota thaa ici mukiria na ruto kiu ni kiroto kiega muno aya hahe na Maureen ajira atiriri na ukiota ukitapika vitu za white for over 5 years ugitaheka indo cia white makiria ma miaka 5 ni kuonania Ngai ni kudeliver thiini wa mũtũrĩ waku ucio ni kudeliver ni kudeliver kwina indo njuru wanarithio thiini wa thia kiroho ta icio nyama kwina maundu maru manekirwo kwina irekaniro njuru ciana thondekwo ni kudeliver Ngai rathi na mbere na gukudeliver reke thome tucokie iroto ingi igiri tu tucoke riu tuthie na mbere haya mundu gwitwo Rebecca Njoroge na ukiota na chura ikitoka ndani yako ni nyamu ile toigire umenye kindu kia mbere toigire hakiura niki ni roho wa kuruga stagnation ngugari roho wa kuruga kiura ni stagnation alafu kiura ni uhinga ni kuonania ungimutuiria muno aretwo atiriri Ngai wino hinga mwana witu ne kuga kwina maroho mohinga mana korwo thiini wake kwina stagnation na kwina maundu moru mana korwo thiini wake kamau kwile fo kwi maundu kwi kana kwi baria we mwenyewe kwi kundu atakiraga no ngiona ni ciuma kuonania cioho icio already Ngai ni acieheretie riu kuria tangirathie ngiko he kundu atarathiaga riu ni egukira tondu roho wa mihaka ni wekira thiini wake jindu na kiura gituraga gicituraguraga uguo
na kwä kå ndå gä kageria kå rå ga no he rebo gä takä raga Okay. na rä u å yå aratahä ka akona gä kiuma thä inä wake nä kuonania Ngai nä amå nderibä te na rä u nä kå rä mä haka atarakä raga rä u nä egå kä ra Ũngĩrota ũgĩtinangia nyama ihana atä a haya tũcokerie hau nĩ nyama ihana atĩa ukiota ukinyongwa na kuongea na waliokufa inamaanisha nini? Huyu araria nginya na ngomi. Icio nĩ ngomi na ngoma na irĩkanĩro cia andũ arĩa makuire. Nĩguo. Kĩu nĩ kĩroto kĩũru arabatara deliverance. Okay. Ndũbatarĩte kũrota na andũ makuire. Hau nĩ to ngĩona nginya ũgĩitwo. Ndũbatarĩte. Hau nĩ tũkugĩte. Ithuĩ tũguo nĩ gũthiĩ tũrota ũkahurũke. Ũkĩrota ũkĩenja mũtwe. But sijamaliza nywele. Nĩ gwĩconorithia. Haya. He maũndũ areka agĩconorithia. Kurota ukionja na kwanza ndonarikia na ngururi na riri wake niguo uraiywo na saitani aramuhuthira we mwenyewe kwiyumithia gitio na kwina riri wake we mwenyewe arahuthika kweheria. Uyu nake ni arotire akirira muno na ruo muno arotaga akirira ni ngoro yake tugaga kindu kia mbere ungiona ukiitura already we mwenyewe roho wake ri niguo uragiika na kumanagia na hau ri no kore maundu maria maramugiaga ri ni kieha ni roho wake ha niguo urauma thiini wake ni kwenda ahoe muno etigithukanie na roho wake ha tondu ramya ringi toko ni maundu shaitani arabanga mekuhanikira kana megutumarire thiini wa muturo wake koguo kwina roho wake ha uramugia. Haya mundu gwitwo Peter Njaga nake arotire akirima arikia kiheo matumbe ma boiro akiria kana agitwara ku ndio kuri atwarire no ko ni yarire ni makure vita Njaga matumbe ni mega thiini wa thia kiroto tondu tugaga hindi ciothe ungirota na matumbe ni kuonania thiini wa muturo waku kwina increase. No ndona kindu areka ni kurima no angikorwo rimaga vita ha hena gathina no matumbe ni mega thiini wa thia kiroho ni kuonania kwina increase kwina maciaro kwina ciana kwina guturikania kwina kuongerereka thiini wa muturo nginya maboiro ndio hau maboiro ni mwari ndoi matingĩtũrĩkania mundu vita no ukore aretwo Peter Njaga no ukore akiruta wira na thiini wa wira ucio ndũramũteithia. Araumania tu na irio cia nda na kuria no mbeca ciake itingĩka kaũndũ kangĩ kana mawĩra make marĩa arutaga Peter Njaga no ukore mawĩra ma moko maku makĩaga gũgũteithia onaga gĩa kũrĩa ndona mbeca cia gwĩka maũndũ mangĩ. Tondũ ndĩrona twĩ live nginya mwena wa Facebook reke thome message nini cia Facebook ũngĩrota wĩna ihu no ndũrĩ ni kuonania atiriri kĩrĩ kĩroto kĩega ni kuonania already kwina maundu mega Ngai aharĩrĩirie thiini wa muturo waku no kure mundu ucio tarari wira no kure mundu ucio kwina maundu arahoyagira already thiini wa muturĩre-inĩ wake kwina maundu mekuhanika kwina kirathimo hakuhĩ kwamũkĩra thiini wa muturo wake no gweterera ringi ni mahoya rakoretwo ahoire Ngai ringi ona tũkoretekegeria Ngai kũhika already mwathani ihoya riu ni arĩhingĩtie weterera. Haya ũngĩrota ũkĩnyua maĩ mena munju mauti mega na maita maingĩ andũ arĩa marotaga makĩnyua maĩ mena munju nĩ kuonania gĩthima kĩrĩa aranyua maĩ na ndienda kuga ũguo rĩngĩ na kanitha ĩrĩa arathoma kũrĩa andũ arĩa manyitanagĩra nao andũ acio thĩinĩ wa ciugo ciao ti ciugo ci muoyo ti gĩthima gĩtheru kũrĩa anyuaga maĩ mau kũrĩa ahunjagĩrio no kũrĩa kumanagia na hau kũndũ kũu kwĩna thĩna nĩkĩrona nĩ munju aranyua nĩ maĩ matarĩ mega nĩ ndeto itarĩ njega. Andũ arĩa me mwena wa Facebook no mũthiĩ na mbere kũria ciũria tondũ nĩndathoma message cianyu twĩ live nginya Facebook he mũndũ warotire akĩheo ũkĩ nĩ jirani uguo ni kuga ati je ukiota ukipewa asali na jirani yako niliota jirani yangu nimempata mtoni akitoa asali kwa nyuki zake. Icio ni kiroto kiega ni kiroto kiega ukiona ukiria uki kiu ni kiroto kiega no kore kumanagia na ciugo iria ekwamũkĩra ni ciugo ingĩmũteithia ni maundu mena cama thiini wa mũtũrĩre-inĩ wake rĩngĩ toko kũrarĩ na maundu mararĩ moru kũrarĩ na maundu marũrũ thiini wa mũtũrĩre wake no kumanagia na hau Ngai nĩ ekũmũconnect na mũndũ tokorwo nĩ jirani ũcio na tugaga ũngĩrota na Saimo tokorwo nĩ Saimo na haha niho thina nginya bara itũraga thiini wa kanitha titirarotire na mũhunjia wakwa akĩnjĩra maundu ma waganu ti mũhunjia no akorwo nĩ we ndĩrarotire na brother yakwa ndwarĩte kwago tiwe umenye ĩkĩaria ũhoro wa brother umenye Simon nawe brother umenye Lazaro nĩ brother umenye Owen nĩ brother ĩraria mũndũ wĩ hakuhĩ nawe na no yarie thĩinĩ mũndũ wa family na tugaga haha mbere atũthiĩte na mbere kĩroto kĩngĩcokera maita merĩ kana matatũ nĩ kuonania ũndũ ũcio wĩho na ndũgũikara. Na ukiota na ng'ombe nyeusi mingi zimekufa zote icio nĩ irathimo ciaku sikuite ucio nĩ ũteithio waku
riu kumanagia na hau okorwo ni handu urarutaga wira okorwo ni boyfriend uraguteithagia kumanagia na hau no wage no muranwo. Okay, wewe he ungeruga atiriri kuna jambo lingine niliota ninapata kuna kondoo na niliziuza na nilikuwa nazo nikiwa high school but it's now 9 years since niziuze. How does it mean uyo ri na mborie munini no ru ni ararotiria giciendia ucio niguo riu thina tondu kindu kia mbere ri mundu uyu no ukore kumanagia na hau ri agestirago thiini wa yathimo ciake. Okay, already Ngai ni amurathimite na kumanagia na hau ringi akiega gucingatia kirathimo giake. Riu Ngai aramuonia atiriri kiria ena kio ri niguo ni kiria agirwo ni gukorwo na kio ri ti kio ena kio. Okay, riu koguo no ukore mundu uyu hetiri handu na angiaria muno haha na ndauma haha uhure thimu kana uhure Simon thuthu thimu no ukore mundu uyu thiini wa muture wake uria araikara ti muturira wake kiria agirwo ni gukorwo na kio ri ti kio ena kio. Ndari refo-ini yake. Okay, wa tondu ni garigadi na makirotaga iroto nyingi ndiu kana Pastor Sam ni ukwenda thii na mbere kuria na iroto ndona ciuria ci nyingi haha no tuthie tondu tukire no ndariria haha uhoro wa iroto cigana atina tucokeria andu haha tondu tukire ni undu wa maundu maya ri na ni topic ya iroto ri ni tuguthii nayo na tukimcokagiria ni tugire haha uhoro wa kioro kwi andu marotaga na scorpion kang'auru ukona ta mama urumitwo ni kang'auru umenya ni kuri maundu kumanagia na hau no ukore kwina icio ni evil dreams ni iroto cia saitani ona ngirota na nyoka kwanza riu nyoka urarota nayo kurota nginya na mbũmbũĩ icio ni iroto na ni kuri mundu ugite atia ngirota na nyoka ya rangi uriku ti uru riu ni gukurigana na uria njugi haha kwi andu maigaga uguo no but nyoka maita maingi ni enemy nima either ikorwo iki kana iki ni thu ona mbũmbũĩ ni thu ona scorpion ni thu ni roho wa maruo no ngere guthoma hau ndigwiciria kana twina matha ni guthoma mwirori witu haha ni guthoma thiini wa Luka 10 ni ukumekerera hau producer magathoma Luka 10:19 ungirota na scorpion kana spider kana snake cionanagia kwina roho wa daimono urarwa nawe roho wa daimono urarwa nawe thiini wa muturira wa no ukorwo ni roho wa maruo no ukorwo nyoka maita maingi ni rugamagirira roho wa wara roho wa wara muno wihithanitie thiini wa family ni yaku alafu ni urugamagirira roho wa witchcraft kana saitani we mwenyewe nyoka tondu na haria kiambiriria nona ni rathie saitani nathie agetua nyoka ungirota ukirota na mburi ti ng'ondu mburi ukonaga ukihurwo thenge ukonaga nginya urahurwo ni mburi thiini wa mutura waku ni kuonania atiri ni kuri na roho wa andu aria matetikitie Kristo hau iramaanisha wina roho wa uthenge ni andu maigaga uguo ri no tutingitaura uguo no nginya unabii wothe thimo na kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai kiugite mburi ni andu aria matetikitie na no uthome thiini wa Mathayo 25:33 ni kuonania kwina mbara ya andu aria matetikitie marakuhura matetikitie Kristo na mburi igikuhura mburi igutengeretie ti ng'ondu ng'ondu ni andu aria metikitie ng'ondu ni njega ni ndu iria ciarutaga magongona ng'ondu ithuĩ twĩ ng'ondu cia Kristo koguo ũngĩorota na ng'ondu yaragia ũhoro wa mũtũũrĩre waku no ũngĩorota na mbũri nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie rĩngĩ ũkwenja wone ĩkũhũrĩte ũmenye nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie na no ũthome ũgũtugire hau thĩinĩ wa Mathayo 25:33 ũngĩorota na ng'ombe na gĩkĩ nĩ kĩroto andũ aingĩ mũno marotaga ona ndũigua he mũndũ ũkugĩte ũguo ng'ombe nĩ ũtonga wĩna magombe maingĩ nĩ ũtonga no ũngĩrota ng'ombe ũkuĩte ũtoguo ĩkũrotete harĩa nĩ kuonania ũtonga waku no ũteithio waku kumanagia na hau nĩguo Ngai araria ũhoro waguo no ũngĩrota na ng'ombe ũkĩhũrwo nĩ ng'ombe wĩ mũthuri ũngĩrota kwanja ũkĩhũrwo nĩ ng'ombe athuri arĩa marotaga mũkĩhũrwo nĩ ng'ombe kumanagia na hau nĩ kuonanagia kũhinyĩrĩrio nĩ mũtumia uguo ri in short no tucanure anake haha wikorwo wi hakuhi kuhikania na wone ukihurwo ni ng'ombe umenye muiritu ucio urahikia no agakuhuraga ni agakuhinyĩrĩria ni agaguikarĩra ni andu aria maikaragĩrwo ni atumia ukone ati urarwa ni ng'ombe irakuhura utengeretio ni ng'ombe ri menya kwina mbara ĩno we ni ũgaikarĩrwo ni mũtumia waku agaguikarĩra ta gĩtĩ ni ũbatarĩte kũmũhoera kĩu kĩngĩ ũngĩrota na nyau na maita maingĩ andũ nĩ marotaga na pet mũno nyau nĩ yonanagia roho wa wasiwasi nĩguo roho wa wasiwasi
kana roho wa guoya ungirota roho wa nyau na andu aria marotaga na nyau haha no nginya kiroto kiu gikoragwo na guoya ni kuonania thiini wa mutwe waku kwina roho wa wasiwasi tukwita na kina gikuyu wasiwasi wa gutukanirwo guo na kwina roho wa guoya urarwa naguo undu ucio ungi black cat nyau njiro yo ni jini Saimo ti jini ungirota na kanyau kairu ni kuonanagia he maundu utaretikania namo wina nganja wina maundu utaretikania namo kwina maundu ringi mangigukona maundu macio nduretikania namo kana hena maundu urerwo na maundu macio nduretikania namo na maita maingi tugaga ungirota na nyau ni kuonania thiini wa family maundu macio me thiini wa family kana ukihurwo ni nyau thiini wa family yaku no kumire bara kana bara ire urarwa ndiumite kunene ti bara yakwa yumite family-ini iyo yakwa anyu haya reke heana andu marani text through namba iyo yakwa heanite hau 0724333313 no tu text kugerera namba iyo. Saimo K, please, niliota nikikimbia sana but I was not getting tired, nobody was running after me. Ucio arotiri agitengera muno na ndanogaga uguo niguo twagirwo ni gwika thiini wa muturire witu agu ni gutengera uguo na bado nduranoga ni kunania already Ngai ni kuhete kwina speed Ngai ararekereria thiini wa muturire waku na maundu maria ringi ukoretwo wetereire ri maundu macio ri thina mbere na kumakinyira Ngai ni egutuma makinyanire thina mbere na gutengera kana Ngai ni egukuhe roho wa ndire already ni weherete thiini wa muturire waku kiri urakoretwo gieterera ri Ngai already ni egukuhe tondu ithu tutiegu no kunoga. Wow, that's good. This January I've dreamt twice with my late parents. First with my mom, then with my dad. In both dreams my sister is communicating with them. Could it be she talks to the dead or she has a connection with the familiar spirits? Both dreams they were in my house. No ginya aregane either kana gukimenya no ginya kuko kwina connection ya maroho ma kaburi-ini na tugaga na tigo gwikira guoya ungiaga gutigithukania na kiria giki ni gukuka mirimu thiini wa family wa keri ni giguka maundu matagiriire ndikora ko mwikate no ni megubatara mwitigithukania na maroho maya na njira andu haha ithu tutiagirirwo ginya na ndituruka kwaria topic ino Saimo ginya andu aria mathiaga kuguria mutharaba ithu tutiagirire kuguria mitharaba andu aria mathiaga gwika ginya tumitaga kina mundu ni akuire muthiage gwikira kaburi weru ithu tutiegu ni gwika uguo we connectaga na maroho ma kaburi-ini ma mbirira-ini tutiagirire na ti wega ona mundu aturana haha mundu akue ni akue na ni ahuruke. Pastor Sam, taru uri okoraga ringi muciari waku ni akuire no hindi yo ndwari no hoti wa guthondeka mbirira iyo yake ringi wicirie guthi kumithondeka uguo ni uru tigana yo maroho maria ukuruta haria kaburi-ini Saimo kumanagia na hau ukurehe maundu matauma makurehere maundu mau ti mega ma kaburi-ini ithuĩ mundu akua ri ithuĩ tutiko mundu ucio ni athie tondu na wathondeka mbirira iyo ri ni ukumuhe gitio aikorwo amuheire gitio hingo yo kiri ari muoyo gutire gitio kingi ukumuhe kiri uguthie kuruta kaburi-ini ni maroho uguthie kwigirira tutiagirwo ni gwika uguo na nikio ndiriga haha Saimo ngambiria gwika uguo ukukora warota na andu aya na hingo saitani ri ni ona kamurango ni kamurango wa hingura ga kuhinyirio ni maroho uguo oria ikari uguo nginya oria mbirira ri magirwo ndwagiriire nie hakwa kuringana na witikio wakwa ndiagiriire ni kuremera mbirira we mundu ucio umenyeti we na mundu ucio ni athire na kumanagia na hau ri saitani ri no ingire no kuingiri ni kamurango wa hingura ga gu connect rigi ndwarotaga iroto cia kaburi-ini ukwambiria kumanagia na ikurota yuri okoraga ringi mundu wanyu muciari waku ni akuire taru nie mami na baba ni makuire ataru ringi ndainuka ngathia hau mbirira-ini yao kahoro bisa ngambia kuririra hau wandigi mwathire niki ndakwira ugu ni uru muno ugu ni uru muno umenya niki tugaga atiri na ni wega ha njire mundu hindi urarira ri Saimo ni roho waku ukoragwo hingukite na niko njugaga ni uru muno nginya kurira andu aria mariraga mathiko-ini mene kuma muthi ndugacoke kurira ati ukonaga mundu ucio ararira gukira akuirwo ararira kwindika kwi andu mahanaga uguo athia mathiko-ini mene mundu ucio akakora ni aririre hingo umenye ri hindi ria warira nigetha maithori maume ri ukoragwo hingurite roho waku koguo kumanagia na hau ri maroho ri no makuingire kumanagia na hau
uguo ndwagirwo kurira mathiko-ini ndwagirwo nĩ kũrĩra mathiko-inĩ mene kũngĩhoteka mathiko marĩa wagwo nĩ kũrĩra nĩ ma mũndũ gũkonie niguo no kwĩ andũ nginya marĩhagwo makarĩre kumanagia na mũndũ ũcio ũngĩmũtarĩria nĩ ũngĩmũtuĩrie mũno nĩ kamũrango ahingũrire kwĩ maroho kumanagia nahu mamũingĩrire maũndũ rĩngĩ atekaga akore kumanagia nahu nĩeka haya na nĩ connect na gĩkuũ nĩ connect na mĩrimũ nĩ connect na maũndũ matarĩ mega na nĩkĩo ndĩrarĩ nginya andũ a Mount Kenya either kana mũpige kana mũbinge Mount Kenya mĩaka ĩgũka sema gũtigakorwo na athuri tondũ menye twathire kwarahũra maroho marĩa makaburi-inĩ andũ makuĩte nĩ HIV andũ makuĩte nĩ cukari andũ makuĩte nĩ cancer ningĩ mwathiĩ kũmaroha koguo kũmarahũra koguo kĩrĩa caitani ahanda kũu nĩ maroho ma kĩrĩa kĩamoragire ũngĩrota wĩiyĩtwo nguo ciaku ciothe kwĩna roho wa kũiya gĩcono kwĩna roho wa gĩconoko thĩinĩ wa mũtũro waku na kwĩna riri waku o rĩndĩ wehera thĩinĩ wa mũtũro waku kwĩna gĩconoko kĩnene mũno no ũkore ũgĩconoka no ũkore ũgĩconorithio nĩguo no ũkore nginya andũ magĩkweherera wĩna rejection ĩtahana haya reke thiĩ na mbere rĩu gũthoma message cia kĩrĩa cia rĩrĩ cia YouTube so kama uko YouTube na unataka kuuliza ndoto yote sasa though nĩndĩrona nĩ nyingĩ mũno haha na nĩ ngũthiĩ na mbere gũcithoma na ukiota ndoto na bado kwa hiyo ndoto unaona ukielezea mtu hiyo ndoto ya kwanza kĩroto kĩu gĩkoragwo kĩ direct ũngĩona ũkĩrota kĩroto arabu kĩroto kĩu rĩ ũkore ũratarĩria mũndũ rĩ kĩroto kĩu nĩ kiumanaga ũguo arabu he iroto ingĩ irotagwo nĩ andũ ũkonaga kĩroto kĩu rĩ hena mũndũ ũragũtarĩria na mũndũ ũcio ndũrona iroto icio maita maingĩ ikoragwo ci direct ũkona mũndũ ũragũtarĩria kaũndũ ĩkona thĩinĩ wa kĩroto kana mũndũ ũrakũhe karũgano thĩinĩ wa kĩroto ũkoraga iroto icio rĩ ci direct ũguo ũrakwĩra rĩ ũguo nĩguo ũhana thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku haya Margaret Wanjiku tulikosana na mzee like 2 years ago nikarudi Gulf then after fasting nikiwa nimelala nikasikia sauti imeniambia amka usome Isaia 54 hiyo gwĩcira yale direct message na nona ũguo rĩu Ngai amũheire ũguo ĩyo nĩ direct message ona angĩkorwo nĩ mahĩtanĩtie he kiugo gĩake kana ũjumbe ũrĩa Ngai amũheaga kuma ibuku-inĩ rĩu tondũ Ngai ndangĩaria mũgarũ na kiugo gĩake nĩguo haya Miriam Karanja ena mbwembwe haha ena maũndũ aratwĩra na niliota nikiwa president wa USA but sikuwa najua kuongea English kwĩna limitation already thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wake Ngai no mũconnect na andũ anene mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake no ngĩmũria no thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake rĩ kwĩna limitation kwĩna mĩhaka Saitani ekagira nĩkĩrona ndarahota kwaria gĩthũngũ tondũ kwĩna mĩhaka Saitani amwĩkĩrĩire kwĩna baria irarwo hamwe nake no Ngai no amũconnect na andũ anene mũno to nginya korwo nĩ mũramwĩta nĩ karumbeta Miriam Karanja asa ndĩgatĩ arotete na Trump na karumbeta arotete atuĩkĩte president wa USA atuĩkĩte nĩ kuonania atĩ mũndũ ũyũ Ngai no amwambararie na njĩra nene mũno no thĩinĩ wake rĩ Saitani kwĩna mĩhaka ĩmũgiragĩrĩria gũtuĩka kĩrĩa endaga Ruth Kamau nake arotire thimũ yake ĩgwĩte na ĩkaunĩkanga nginya raini ĩyo kwenja wagĩrĩirwo nĩ kũrora Ruth wagĩrĩirwo nĩ kũhoya nginya wone thĩinĩ wa kĩroto gĩaku thimũ nĩ yacoka tondũ nĩ kuonania communication kumanagia hau nĩ ciora no kũrĩa nginya Ruth kumanagia na hau warĩ mũndũ warotaga iroto nyingĩ mũno no kumanagia na hau warota ũguo iroto ciaku ikĩambĩrĩria gũthira no ko Ngai nĩ akoragĩrĩria na mũgambo na kumanagia na hau mĩgambo yaku ĩkĩambĩrĩria gũthira ya kerĩ no ko na connection nginya na andũ na Saitani kumanagia na hau akĩrenga connection rĩngĩ andũ arĩa mangĩagũteithirie kumanagia na hau rĩ Saitani agĩkũraihanĩrĩria nao nĩkĩo na thimũ yaku nĩ ora nĩ mawasiliano nĩ communication Lea Maganju I'm working but najipata nimesaidia watu and I have totally nothing araruta wĩra agakora agĩteithia andũ na ndarĩ onaki mũndũ ũcio rĩ nĩkĩo Saitani kĩratũma wone akĩmũhinyĩrĩria no thĩinĩ wa mũtũũrĩre ministry yake nĩ weyo na nĩkĩo Saitani kĩrĩa mbere ararwo nake make sure ndarĩ kĩndũ nĩgetha ndakae kũingĩra thĩinĩ wa ministry yake ũguo nĩguo ũgakorwo ũgĩka thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku aretwo Lea wa Maganju Maganju rĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku rĩ Ngai nĩ agakwambararia mũno no geka ũguo Ngai arakwĩra nĩ ũgateithia andũ Ngai nĩ agagũconnect Ngai nĩ agakwambararia mũno na wandĩke hau no thiũ mark thĩinĩ wa kalenda yaku Pastor Sam Oiga Ngai nĩ akanyambararia mũno na thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ĩyo nĩyo ministry yaku Ngai nĩ agakũhe andũ nĩgetha ũrũgame nao Proud Gakware
na ukiota ukiwa hewani ukiwa na mabawa hau tugire ti wega ti wega andu maigaga ati hau ni wega kuringana na uria matauraga no ti wega ithu tutiumbukaga tugaga ungirota ukiumbuka hingo no uthie no ukue ni roho agiku tondu hingo ithio na tire mundu wa ni ngombuka na umbuke uthie ku ithu tiumbukaga ithu tutiumbukaga tuthiana na maguru ithu tuthiana na maguru tuumbukaga twakua ruce kihara na ukiota ukitembea bila viatu ni kuonania already thayo waku niguo muiyetwo thayo na wakeri no onanie atiri no onere uhonokio waku ri niguo shaitani araia niguo thayo kana uhonokio na maita maingi andu ingi muno kiroto gikire marotaga muno ukona gwi kundu mama uthecangirwo ni miigua nduri kiratu kana wina kiratu kimwe niguo kiria kingi nduri ni kuonania ni thayo waku shaitani ararwa naguo urabatara kuhoya thayo thiini wa mutoro waku tondu shaitani ni thayo waku araia he kiroto tugucoketie kia Rebecca Njoroge na neuga nima ena roho wa stagnation na ndire na akiuga ni thengio muno ni undu wa kumutranslate kiria kiroto kiu Kate Shifira Masharia niliota nikipewa pesa na Uhuru ingine nikapata nikiokota avocado na nikakula pia nikizichuna kwa jirani yetu gicagi uguo ni kuga atia niko nani atiriri already lefo yake iri agru na irio ri iri agru hari agru ni gukorwo ri already ndariho na omende Ngai ni amuhete connection no thini wa connection iyo yake ri Saitani niyo arahurunja na nikio rona arayona gicagi ndienda gukwira uguo no ukore thini wa muturire waku wina roho wa gugucokia na thutha we nduri hari wagu ni gukorwo ri na mbeca kukumaragia na hau already Ngai ni arekeire mbeca thini wa muturo waku no mbeca kure itiguteithagia mbeca kwitikaga maundu ta uria twigira haha no kwe kumaragia na hau ogestirago na njira nene muno ya kuona mbeca na no andike hau aige kana niguo haya Sera Muthoni arotire njuire yake ikirenga we mwenyewe uguo ni kuga atia ni giconoko ni ngururi kumaragia hena roho wa giconoko niguo uramuma alafu atuthiete ri okiuragia ri he kiroto kingi andu marotaga utari magego kuroto utari magego ni umunyetwo magego ni kungu kumunyo magego uragaria kana urathii gwika ati uguo magego maku magaitika kiu ni kiuru ni kuonania ni githeko giaku gikeno giaku nikio Saitani araia andu aria marotaga ukona nduri magego ni kuonania githeko giaku kindu maundu maria urakenagirira kumaragia na hau nimo maraiyo oya nini arandora oya nini arota atari magego aguthitwo atari magego ni kuonania gikeno giaku githeko giaku maundu maria mangituma ukena gikeno giaku nikio Saitani araia nikio na nduri matheko reke thome andu ni ndona ni marandumira message hi Saimo how about quarter and nikiwa na very heavy monthly period kurota ena hinda ria mweri irito muno he maundu already yohete namo ungimuria na kwina rejection kwina cioho thiini wa muturo wake gwiciria ni kana na no gitauke kumanagia na hau he maundu etereire no me haraihu gukinyanira he maundu etereire mairathimo no me haraihu gukinyanira kana maundu macio ri no makinyanire ona ihenya ni gukuringana gwicio no wahurire thimu na undu mutaririo kando ya hau nigetha mundu ucio ni arabatara kuhoya na njira nene muno haya reke tuthii na mbere haha hena ciuria nyingi muno andu moritie na ngwiciria ingirota ukigerera riera-ini na haya hau ni tugucoketie ati ungirota ukigerera riera-ini na ugakinya kuria uguthiaga niguo tugire haha terere kindu kia mbere umenye ithu tutiumbukaga na demons ni ciumbukaga niguo umenye maroho ma Saitani ithu na bara ici tumenye ni ya riera-ini wakeri maroho ma ndumari umenye ni matumaga tugire haha nigetha muganga akoroge ndaumaga abataraga ndaumaga Mombatha abataraga tu ingire thiini wa kiroto no kure kumiragia na hau we ni uhuthikaga thiini wa thi ya kiroho no kahingia mission na ndumenyege ni ndona haya reke turome igimwe ya riri ukiota mara mingi ukiwa high school ukifanya mtihani lakini huwa humalizi kwirefo umenye kindu kia mbere ona gwiki ati no nginya twambe tumenye kana ni muhiku wakeri kwirefo thiini wa muturo wake atakiraga kwina limitation nikio na thiini wa test ciake ciothe kwi maundu aragwa ringi kwikigirani thiini wa muturo na tuigire haha kwikigirani ona ithu tugithie lefo ingi Saimo lefo ya kiroho Ngai ndagutwaraga lefo ingi utari na test
no Nĩguo. thĩinĩ wa test yake arona ndararĩkia kuonania mũndũ ũyũ rĩ no akorwo na stagnation no akorwo na delay na kwĩna level atarĩ ambata thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Okay. Haya ndĩrenda tũthiĩ break ya ndagĩka ĩmwe ngorwo ndatha ciũria ciothe tondũ nĩ nyingĩ mũno ũguo angĩkorwo wĩ hau na bado nĩũrenda kũũria kĩũria ũria thiĩ na mbere kũũria thiĩ na mbere gũtype na niĩ ngorwo ndacigatha wega tũcoke thutha wa ndagĩka ĩmwe tu. Thank you. Project ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o ũndũ ũmwe na Masinga Police Headquarter. Nĩ ndagĩka ithano kuma Masinga Town. Nĩ buroti cia 50 by 100 naguo thogora nĩ 230 worenda kũgũra cash nake mũgũri wa installment nĩ 250. Kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga. Project ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o ũndũ ũmwe na Masinga Police Headquarter. Nĩ ndagĩka ithano kuma Masinga Town. Nĩ buroti cia 50 by 100 naguo thogora nĩ 230 worenda kũgũra cash nake mũgũri wa installment nĩ 250. Wow, thank you muno. Na tũgũthiĩ na mbere na tabarĩre no itũ ya iroto na nĩ ndĩrona andũ nĩ marathiĩ na mbere kũũria ciũria nyingĩ mũno makĩria. Producer nĩtwacoka? Okay, thank you so much. Na andũ arĩa marakĩenda broti icio cia kũrĩa Masinga nĩ mũkũhũra namba icio cia hau cia thimũ 0727 004455. Haya ndĩ mwena wa Facebook nĩ ngwenda gũthoma comments cigana ona haha na andũ nĩ marakena mũno. Zipi Kawache akenete mũno na akauga rathimwo mũno niĩ ndĩ mũteithĩku. Jude Mathara ukiota ukiwa na wachungaji mara mingi. Nĩ kuonania kĩndũ kĩa mbere already thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku wĩna connection na wĩna kĩrĩa ũrabatara thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku na already wĩna security kana wĩna cover thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Okay. Na Ngai no agũtue ũguo. Lucy Ngai no agũtue ũguo. Okay. Haya atĩ ũkarota wĩ handũ interview-inĩ ũkĩũrio ciũria ũkaremwo nĩ gũcokia. But suddenly someone honorable appear and encourages me and suddenly feel relieved. Akarota handũ interview-inĩ akĩũrio ciũria no akaremwo nĩ gũcokia. Suddenly hagoka mũndũ mũnene mũndũ mũtĩĩku nona na akamũteithĩrĩria. Nĩ kuonania kwĩna maũndũ akoretwo aremereirwo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake na already kana kwĩ gĩkĩro atarĩ akĩra thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake na harĩa tangĩcirĩria no akĩre rĩ already Ngai nĩ ekũmũconnect maũndũ marĩa makoretwo mekĩgiria kana mekĩremithia thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake already Ngai nĩ ekũmũconnect na kĩrathimo gĩake na maũndũ macio nĩ meheru thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake koguo nĩ ekũingĩra thĩinĩ wa harĩa arerĩgĩrĩra. Haya Joseph Mwangi kuma mwena wa Facebook arauga atĩrĩrĩ arotaga akariganĩrwo. Nĩ kũiywo. Joseph ũrabatara kũhoya tondũ rĩngĩ tũkona nĩ iroto cia mũtũũrĩre waku kana kwĩna iroto cia gũgũtwara thĩinĩ wa mbere kana thĩinĩ wa kĩrathi kĩngĩ kana thĩinĩ wa level ĩngĩ nĩguo kĩatũmwo nĩ Shaitani akĩiya thĩinĩ wa kĩroto gĩaku iroto icio ciaku ti kũriganĩrwo nĩ iroto ciaku Shaitani aiyaga na no kore iroto icio ireiywo nĩ iroto cia bata mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku nĩ iroto ingĩgũteithia mũno ũngĩcihũthĩra kĩo gĩatũma Shaitani aciye. Hena Mĩrũ wa Njikũ mwena wa Facebook arauga atĩrĩrĩ niliota wanaume 7 wamezingira kaburi ya my late brother. Wamejipaka jivu mehakite muhu na kufunga manguo ile ya traditional Sisal dancers kwa kiuno. Nilipowaona nikiwapiga picha ili niwatambue vizuri, bahati mbaya simu ikatoa flash. Wakaniona, walinikimbiza kuelekea na Mboma lakini nikafaulu kuingia kwa bro yangu mdogo. Please nisaidie maana yake. Nĩ maroho. Okay. Kĩndũ kĩa mbere no ũkore mũndũ ũcio kumanagia na hau gĩkuũ kĩrĩa kwĩte ti gĩkuũ kĩa Ngai. Ti gĩkuũ kĩa Ngai?
nĩ kuga nĩo mamũragire kana ti kuga nĩo mamũragire na kuonania kumanagia na hau rĩ andũ aya mangĩaga gwĩtigithũkania na roho ũcio rĩ no kũre caitani akĩarahũra gĩkuũ kĩngĩ kĩhana ta kĩu thĩinĩ wa family. Okay. No agũtarĩrie mũno no ngĩmũria akũhũrĩre thimũ mũndũ ũcio ndakuĩte gĩkuũ kĩna ũngai Okay. mũtũ wake. Okay. No kone premature death. Na caitani nĩkĩo ũkĩrona kumanagia na kwĩna kĩrĩkanĩro kĩrathondekwo kĩngĩ gĩa gĩkuũ kĩhana ta kĩu. Kuonania kĩrĩa arabatara gwĩtigithũkania naguo nĩ roho wa gĩkuũ kĩhana ta kĩu kĩa brother yake thĩinĩ wa family. Na nĩkĩo kĩatũma one tondũ nĩ maroho matingiumĩra thĩinĩ wa mbica-inĩ arageria gwĩciria no caitani akamwĩkĩra nduma nĩgetha kĩndũ kĩa mbere ndakamenye kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa family yao. Koguo ũrabatara kũhoya thĩinĩ wa family ĩyo yanyu na wĩtigithũkanie roho wothe wa gĩkuũ ũregane na premature death nginya mature death thĩinĩ wa family yanyu. Na thĩinĩ wa family yanyu nĩ kũhona tondũ already kwĩna roho wa gĩkuũ ũrathiũrũka. Niguo. Mostly in my dreams huwa naota nikiwa back ushago kwenye tulihama. Ucio nĩ roho wa gũcokia na thutha na kuonania kwĩ maroho makwa nyuma roga hamwe nawe. Tugaga nginya andũ arĩa me America ndũguo nĩ kũrota we gwaku gĩcagi. Okay. Kuonania kwĩna roho wa gũcokia na thutha thĩinĩ wa mũtũ waku na ithuĩ twĩ haha nginya Lazaro. Ngai nĩ akũrutire gĩcagi. Either ũkĩrota iroto cia gĩcagi rĩngĩ nĩ maũndũ arenda gũkũmenyithia marĩa mathiaga na mbere kwanyu thĩinĩ wa family. No ti wonage kwanyu atĩ ũkĩrĩma na nĩ waumire kũu kana ũgĩthambia indo na nĩ waumire atĩa kwĩna roho wa gũcokia na thutha thĩinĩ wa mũtũ waku. Janet Wait, ukiota unaenda kwa mlima ugithi kuhoya kirima no wathiĩ rĩ ukariganĩrwo nĩ ngacibũ kũu kĩrĩma-inĩ. Kuhoya wathi kuhoya ukariganĩrwo nĩ ngacibũ ukiuma. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuonania thĩinĩ wa mahoya-inĩ maku kwĩ level ũtarĩ wakĩra na nĩkĩo Ngai arakonia rĩngĩ nĩ ũrabatara kana ũndũ ũrĩa ũrahoyagĩra grace nĩ kuonania kĩndũ kĩa mbere ti mũhingu kana nĩ ũrabatara gũcoka rĩngĩ kana gũikara thĩinĩ wa mahoya kana promotion-inĩ yaku tondũ kĩrĩa ũreka atĩrĩ kĩrĩa ũrathiĩ kũhoera rĩ bado ndũrĩ ũrakĩamũkĩra na nĩkĩo no kĩriganĩrwo nĩ maũndũ mangĩ kũu. Koguo already Ngai arakwĩra nĩ ũrabatara gũcoka rita rĩngĩ na rĩngĩ. Okay. Stella from Germany arotire aiyĩtwo kandi yake ya bengi na gĩbeti gĩake gĩgathiĩ. Nĩ kuonania kumanagia na hau Stella mwena waku wa mbeca na arie mahau no mũrĩ andĩke hau thĩinĩ wa kumanagia na ũngĩona ũiyĩtwo kandi yaku ya bengi na kumanagia na hau kĩbeti gĩaku gĩathiĩ maũndũ maku mabata kumanagia nĩ maiywo na kumanagia na hau mĩonere yaku ya mbeca ĩrĩa ũronaga mbeca kumanagia na hau nĩ yaharaganio na angĩkorwo no wone mbeca icio no kũrĩ kumanagia na hau mbeca ciaku itiragũteithia tondũ kumanagia na hau maũndũ maku mabata nĩ meiywo thĩinĩ wa mũtũ waku. Ũrabatara Stella kũhoya nginya wone kandi yaku nĩ yacoka na wone mbeca ciaku nĩ ciacoka. Lawrence ararotire aikĩtie ATM ĩkaruta ndora nyingĩ mũno nginya ikaga kũiganĩra mĩhuko. Kwĩna connection aretwo Lawrence already nĩ ũgũtonga we. Already Ngai egũkũhe mbeca cia mataifa ũngĩona ũkĩrota na ndora na rĩngĩ ũikara gũkũ Kenya kwĩna mũrango wa bata mũno Ngai arahingũra thĩinĩ wa mũtũ waku kwĩna connection na no ũkore nginya ũgĩthiĩ kũu. Kũu kwĩna mandora mau. Kwĩna mandora mau na kumanagia na hau Lawrence ũngĩhoya no ũkore kĩroto gĩkĩ gĩkĩhinga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kĩu gĩtikĩrĩ kĩroto kĩega. Nĩ kĩega mũno. Ona niĩ ngĩona mbeca nĩ menyaga ũguo ndotaga atĩ mũhuko ũrĩa ndathiĩ kuona rĩ ngakora wĩna ndora. Rĩu niĩ nĩ menyaga kumanagia na hau kwĩna mbeca igũka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nyingĩ mũno. Ingĩrota kĩroto kĩu atĩ ndathiĩ kũgũra nguo rĩngĩ ndathiĩ gũikia moko mũhuko ũguo ndakora nĩ mandora kumanagia na hau ndathimagwo na mbeca nyingĩ mũno. Okay, ũyũ arotire agĩciarithia kana na ndaiguaga ruo. Nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ona ndũrabatara gũtinda ũgĩteithio nĩ mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩhoya we Ngai nĩwe kũhũthĩra tu kwamũkĩra kĩrathimo gĩaku ona ndekũhũthĩra andũ arĩa ũreciria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ekũmahũthĩra no we mwenyewe we nĩwe Ngai ekũhũthĩra kĩrĩoneki gĩaku na kĩrĩa ũrabanga nĩ gĩgũciarwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ndũgũtinda ũkĩgerera moritũ maingĩ. Okay. Intimate anatomy gĩkĩ nĩ tũgũcoketie na ũkĩota kila time uko primary school tugire ũcio nĩ roho wa gũcokia na thutha. Roho wa gũcokia mũtũrĩre waku na thutha no ũkore mũtũrĩre waku harĩa wagu no gũkorwo rĩtiho kwĩ maroho hĩndĩ ciothe matũraga magũcokagia na thutha. Okay. Haya ũngĩrota ũkĩhingũra nyũmba ya mũndũ ũngĩ na cabi ciaku na ĩkahingũka. Nĩ kuonania already God nĩ akũhete wĩna authority thĩinĩ wa mũtũrĩre waku he maũndũ ũrabatara tu kũmarĩria ũrabatara tu kũhũthĩra cabi already Ngai nĩ akũhete kĩheo ũrabatara kũhingũra maũndũ mangĩ irathimo ingĩ ũrabatara kũhingũra tu already wĩna authority thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ cabi nĩ ĩrũgamagĩra authority thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Okay. Haya Joseph arauga atĩrĩrĩ thaa ingĩ arotaga agĩkuo rĩera-inĩ ahoya kĩmoyomoyo rĩ akarekererio agekora rũĩ-inĩ. Nĩguo ndĩraiga gĩkĩ ti kĩroto kĩega Joseph nĩ ũrabatara kũregana na kĩroto gĩkĩ no ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩ roho ũtũraga
ugucokagia na thutha onawe Okay. kwi roho uturaga hindi ciothe wa gukuhinyiriria kwi roho urwaga nawe hindi ciothe wendaga guguturia thi kana guguturia bari-ini mikuini. Okay. Haya, he kiroto kingi gikurio hana ngwiciria ni kira connect na kaundu kangi twarite ni ngwenda tukariria hanini. Arotaga akigukio ta ukivurutwa unajaribu kuita Jesus ukunashindwa. Ngwiciria no giconnect na kaundu unjiraga uria ringi mundu arotaga agikomerwo ni kiundu ukaigwa komerwo ni kiundu wageria gwika undu ukaremwo. Etagwo roho jinamizi. Roho jinamizi. Na roho jinamizi ikoragwo aina ya jini. Na niwe no uiguaga kiundu giukaga gigakomera gikeigira okorwo ni guoko ri ukaigua ni keigira guoko-ini gwaku kuguru ri gwa kuguru kanua gwa kanua ukageria gwita nginya mutumia waku na muriganitie nake ukaigua wi nyina kama ndungihota kumwita na ongeta Jesus kiundu kiu ni kurekia gikurekagia na tugaga kiundu gikiriria gioka ino ni para imwe ya refu ya iguru muno. Okay. Kindu gikiriria gioka ri kihinyagiriria maundu maku oguo igua gia gukomera gikomkomagiro oguo ona giko ni kwandikwo ukwandikagwo uthie urie wira kumanagia na hau ndungiona wira. What? Okay. Ni kiundu fatarite ungikigua ukire na hinya muno ukire ho mbere ya gikunyitite kirikitie mission yayo wagiruo ni ukire uhoe na uregana na kiundu kiu uge gutire mibango ya thu kire maroho mothe magukuhinyiriria maroho mothe makuhinyiriria ciana ciaku ni waregana na muthini wa mutoro waku na kumanagia na hau gukura kiundu kiu gitina ruta wira. Okay. Iyo ni roho jinamizi iragwika irakwagagia na no ukure maita maingi andu aria marotaga uguo thiini wa area iria uri ni kuri na level ya witchcraft. Okay. Ni kuri na uganga urathi na mbere. Uguo ti kuga ati ni mundu ungikorwo wikiria kiundu giki. Okay. No korwo area ria uraikara kana blot ria uraikara area ria uraikara hakuhi kwina witchcraft irarwa nawe irarwa area iyo. Okay. Okay, ni ndanyita. Haya, ungirota ugikira ruwi daraca ri ibomoke utari urakira ni kuonania thiini wa muturire-ini wambie gutubira riu ona kiu ona utubira na ni gukira muria kwandikira hau kana atubira ya gwikara out of the river ugatubira ukauma ni kuonania atiri kwina maundu na to nginya ringi agerere njira iria ya munyenyewe areciria niwe ekugerera nigetha akinyire thiini wa destiny yake. Ngai no akuhe roho wa haraka no kwe kumanagia nahu no ahuthire njira ingi iria utangiciriria no kinyire thiini wa irathimo ciaku kana uruge territory kana mihaka iyo Saitani akoretwo kuigeire ati uyu Joseph ni ararota iroto very weird. What about seeing dead body everywhere? Mau ni maundu make makuo thiini wa muturire-ini wake na kumanagia na hau no akore thiini wa muturo wake agistirago muno na kumanagia na hau no akore thiini wa muturo wake kwina rejection na kumanagia na hau no akore maundu maria mothe areka na moko make ni kuraga roraga. Okay. Rose Moya arotire mamu wake muhetha yathiaga kana tucokerie hau Rose Moya tondu tugaga ni njega muno thiini wa thi ya kiroto no kwi maundu mangi ningi irogamagirira. Okay. Yathiaga kana ndari yathiaga ngwiciria ni gucokia hau. Okay. Ati kurota na nguku na tucui ni kuonania mundu ucio no atonge. Kwina roho wa gutherema kwina ciana kwina guturikania kwina increase thiini wa mutoro wake. Okay, that's good. Thii na mbere tu gukorwo mugituma message na ndona ciroka muno. Haya, agima ici giki ngwiciria ni tugucoketie na giki tutigucoketie kurota ukiruta matumbi mayai kwa kuku gukuireketio kurota ukirogota matumbi ni undu ucio ni gutonga areto magi ni ugutonga ni gukona increase thiini wa mutoro waku. Okay. Na ni ukuingirwo nginya ni mwona yonge wa twana. Ukiota ukibiwa kwa nyumba yako ni kuonania already kwina maundu Saitani araiya thiini wa mutoro waku na kumanagia na hau no ukore thiini wa mutoro waku kwina mirimu kwina kindu Saitani arenda kuiya no aiye ugima waku wa mwiri no aiye kwina maundu Saitani already aiyete. Urabatara gucoka kumenya niki kiiyetwo niki wonire gikiyu nigetha wambirie gukidai thiini wa mutoro waku. Tondu menya Saitani ni muici kwina maundu aiyete thiini wa mutoro waku. Haya, uyu nake arotire ati akira ndo magayane mugunda agicoka akiona muhunjia wake ambia kumathimira na rurigi akimagayanagia mugunda ucio. Mundu ucio ni ngoro na nindo ciake ni ministry ni utonga. Ti kuga ati ni mugunda. Okay. Na no ukorwo no mugunda. Okay. No kiume mugunda. Okay. No kwina indo tari arekereirie ringi no ukore mundu ucio ni anete mwathani ngoro yake na thiini wa muturire-ini wake kwina connection.
Jenny Thigara ni ona ndingĩhotha mathiko-inĩ mene he harĩa tũkwarĩtie ũhoro wa kwĩka atĩ kũrĩra na kĩrĩa nĩkĩ ndeciĩkĩtie thiko ndokora gĩcire nĩ kwĩyohonania na ũndũ ũcio aca nĩ tugaga maita maingĩ rĩ ũmenye nĩ family tũmĩteithagia kũruta igongona okay nĩkĩo tũhothaga mathiko na nĩ njĩraga andũ haha na ndaiguire mũndũ ũngĩ akĩhũra haha nĩ wega mũno kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani Holy Communion gĩathĩ kĩa Mwathani gĩtũteithagia na njĩra ĩno hĩndĩ ĩrĩa twarota iroto ta ici cia kũrĩithio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ na ithuĩ ũmenye nĩ kĩrĩkanĩro wathondekerwo rĩu kumanagia na hau rĩ twarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani rĩ tũthũkagia kana tũkabunja covenant iria cithondeketwo thĩinĩ wa nda citũ thĩinĩ wa kĩrĩa tũrĩithĩtio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tũgagĩthũkangia tondũ twarĩa rĩu Kristo koguo nĩ wega mũno angĩkorwo andũ arĩa mũrotaga mũkĩrĩa rĩu mũngĩra gĩathĩ kĩa Mwathani covenant icio ciothe mũthondekithĩtio nĩ Saitani kumanagia na hau nĩ mwacibunjanga nĩkĩo tũrĩaga mũgate wa Mwathani Lizzy Mwangi ukiota ukikula different types of ripe fruits matunda meru tofauti ukirota ũkĩmarĩa mũndũ ũcio no akorwo thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku no tuĩrie mũno no ũkore kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma wendo kana wĩna andũ aingĩ marakwenda nginya we mwenyewe nĩ ũrageria gũcagũra no thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku no ũngĩkũhikia kana nĩ ũragucanĩrio kwĩna andũ kana nĩ ũrerirĩrio mũno nginya we mwenyewe nginya ũmũthĩ na andĩke hau na nginya nĩ ũrarigwo mũno nĩ ũrarigwo ũmũthĩ nĩ ũngĩkũhikia rĩngĩ kwĩna ũrorio nĩ andũ aingĩ mũno nginya ta Owen ũrarigwo nĩ ũngĩkũhikia kana wĩna wendo we mwenyewe nginya wĩ mũtukanĩre kana kwĩna andũ aingĩ mũno marakwenda thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku Anne Jonge kurota ũkĩongithia mwana wĩna iria rĩingĩ mũno tukio nĩ kĩrathimo ona na mũndũ ũcio kumanagia na hau rĩ he maũndũ atekũng'ang'ana thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake kĩrathimo gĩake nĩ gũkĩhota gũgĩfeed na nĩ gĩgũkũra wega kana kwĩna kĩrathimo ararĩa thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake na ndegũcituragwo mũno ũrĩa aracituragũraga thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake kurota atĩ mũtĩ wa maembe ũciarĩte marigũ meru mũtĩ wa maembe ũciarĩte marigũ meru ndũngĩciara kũu nĩ kuonania hena gathĩna ta nĩ akwandĩkĩra hau kana nĩ mũiku gati mũiku haya we haya kĩu nĩ tũgũcoketie atĩ kurota ũkĩongithia na ndũrĩ mwana tũkugĩte nĩ kĩrathimo ona rĩngĩ na toko nĩ warĩkirie gũciara no ũrona ũkĩongithia kuonania kwĩna kĩrathimo already kĩ thĩinĩ waku na nĩkĩo ũrarera na kĩrathimo kĩu rĩ ica ikuhĩ rĩ nĩ gĩkuonekana nĩguo haya mumenye message nĩ ciroka mũno rĩngĩ wona ndarũga yaku no ũmĩtaipu rĩngĩ harĩa thĩ nĩgetha ngakĩhota gwĩka atĩa kũmĩthoma haya na ukiona nyumba ya mama imejaa mahindi mbichi kila room mpaka kumejaa kila mahali mpaka yani kuihurite mbembe rumu na nĩ kwa mamu wanyu iyo nĩ ngoro yake ngoro mũgũnda maita maingĩ nĩ ũtaũkaga igũrũ rĩgiĩ ngoro citũ na thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mamu wao thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake ũguo nĩguo ngoro yake ĩ njega ũguo nĩguo ngoro yake ĩ noru ũguo nĩguo ngoro yake haya ũngĩrota mũgũnda wanyu ũrĩ na marigũ maingĩ mũno marĩ raini na between raini-inĩ kũrĩ na raini cia mbembe iciarĩte mũno ngoro nĩ yaragia ũhoro wa ministry na ngoro mũgũnda nĩ waragia ũhoro wa ngoro na nĩ yaragia thĩinĩ wa ministry no kũrĩ thĩinĩ wa family-inĩ yanyu rĩ mĩtũũrĩre yanyu ũguo nĩguo ihana kana ngoro cianyu ũguo nĩguo ihana no kuoneke maciaro thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku kana kwa gũtia rĩrĩ nĩ gũkuoneka rĩu maciaro thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yanyu na no kũrĩ thĩinĩ wa family ĩyo ĩkĩhonokwo niliota na nyanya yangu na babu yangu na walikufa wakanipatia maji kwa mtungi na mzigo ni bebe rĩu mũndũ no ũkore kumanagia na hau ena moritũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wake ena mĩrigo no mĩrigo ĩno yothe rĩ yumĩte kwao nĩ irĩkanĩro athondekeirwo cia kuma na family-inĩ ya kwao kuonania kwĩna maroho mako moritũ marĩa aragerera no ngĩmũria kana ũritũ ũrĩa ena thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake nĩ irĩkanĩro athondekeirwo cia kuma kwao nĩ past cia kwao nĩcio iramũgia kwĩna maũndũ rĩngĩ manekwo kwao matarĩ mega na nĩmo maramagia nĩguo haya niliota na nyanya ukiota mama yako amezaa na ni shosho nĩ kĩrathimo nginya shosho ona shosho kĩrathimagwo atĩ kurota ũgĩthiĩ kĩoro kwanyu gĩkambĩrĩria kũinaina na arĩa angĩ nĩ marathiĩ o wega nĩ witchcraft na andũ arĩa angĩ ndĩrama affect no nĩ affectwo nĩ witchcraft ya kwao na ũkore kumanagia na hau kwĩna maũndũ makwao matarĩ mega na nĩmo maramũgia aya na kwĩna rejections ya kwao
na rĩngĩ itibuatĩte andũ arĩa angĩ no we mwenyewe rĩ nĩ iramũthĩnia. Okay. Jane Wangui ati niliota nikiambia mtu amekufa amuka na akaamuka. Nĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake thĩinĩ wa kĩroho na Ngai no akũhũthĩre mũno. Kwĩ maũndũ ũngĩarĩria ma andũ makuĩte na kumanagia na hau marũgame. Koguo Ngai nĩ akũhete authority Jane. Aretwo Jane. Ũngĩmũhũthĩra wega no ũhote gũteithia andũ angĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Saumu Wangeci nĩ arotire akĩhũra mwana wake mũno. Ũguo nĩ kuga atĩa? Toko hihi akĩrotire nĩ amũhĩtĩirie. Okay. Saumu Wangeci kana ko thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ nĩ ũrarũa na kĩrathimo gĩaku na njĩra nene mũno. Peter Njenga nake arotire akĩgerera gacĩra kena nduma mũno mũno. No ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ũguo nĩguo caitani areke. Kwĩna ndume ĩtarĩ njega thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Koguo kana mĩthiĩre yake ti mĩega. Peter Njenga wĩcũranie mĩthiĩre yaku no ũkore mĩthiĩre yaku ĩtarĩ mĩega na no ũkore kwĩna roho wa ndume ũrarũa nawe. Okay. Susanna Newton, na ukiota na mama unajua vizuri na ni jirani yenu ushago akikuhag, then unasikia umekaushwa na umekuwa ukikaushwa hapo awali kama umelala. Nĩ kĩroho kĩrĩa twaririe ũhoro wakĩo tondũ maita maingĩ wonaga nĩ mũndũ gwĩte Saimo nĩ kĩroho jinamici ũmenye kĩrarũa hamwe nake na no ũkore kĩroho jinamici gĩkĩ rĩ nĩkĩo kĩramũhinyĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na ũrĩa tugire maita maingĩ mũndũ nĩ arotaga kana kĩroho jinamici gĩkĩ ũguo rĩ nĩ kĩhinyagĩrĩria mũndũ kĩngĩkorwo kĩ karibu na mũtũrĩre waku kana kĩ harĩa kĩ hakuhĩ nawe. Anne Njoroge nĩ akena mũno nĩ kũmũcokeria kĩroto kĩu gĩa kuongithia tondũ arauga atĩrĩrĩ ati thank may God bless you aki nimeota hiyo ndoto ya kunyonyesha mara kadhaa na ambiwa ati already nimeoleka na jini. Ati eragwo nĩ ahikĩtio nĩ jini. To nginya no to nginya maita maingĩ ũngĩrota kĩroto gĩkĩ Ngai nĩ akũharagĩrĩria kĩrĩa ũgũciara na nĩkĩo maita maingĩ Saimo ithuĩ tũti nginya atumia arĩa makuaga nda ihu rĩu rĩtiĩhithaga tondũ nĩ tũrĩonaga. Koguo ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tũkĩrathimwo Ngai atũ prepare ũguo tondũ nĩ tũka receive irathimo citũ. Okay. Naomi arotire magĩthecwo cindano nĩ mũndũ nake akĩona nĩ athecwo cindano ya guoko. Iyo nĩ njũru mũno. Ũngĩona nĩ wathecwo cindano na wathecwo kũ moko o rĩmwe no ũkore kumanagia na hau Naomi moko maku nĩ mathondekeirwo kĩrĩkanĩro mwĩrĩ waku wĩna kĩrĩkanĩro ũrabatara gũthũkangia kĩrĩkanĩro kĩu tondũ nĩ poisonous ĩrĩkũ yakĩrirwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo kwanja nĩ moko ũtonga waku hinya waku gũtherema gwaku mbeca ciaku. Koguo moko maku mena kĩrĩkanĩro nĩ ũrabatara kwĩhoera moko maku kana wethe kũndũ kũrĩa kwĩna deliverance ya ukweli ũtigithũkanio na kĩrĩkanĩro gĩothe kĩngĩkorwo gĩthondekirwo moko maku. No ũkore kĩruta wĩra na kumanagia na hau wĩra ndũragũteithia. No ũkore gũtirĩ kĩndũ kĩranyita moko kumanagia na hau tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho moko maku nĩ ma poison. Okay. Anne Wangari niliota na mazishi yangu. Mau kĩu nĩ kĩega. Mathiko maku. Ai. Atia. Na nĩ ũreyona. Kĩndũ kĩa mbere akĩrĩ kuga we already nĩ ũragĩte mwĩrĩ na ũkariũka na njĩra na nĩkĩo ũreyona rĩu he maũndũ ũrarĩ namo ma kĩmwĩrĩ na nĩ ũhotete kũmatoria kana nĩ ũmoragĩte. Nĩ ũragĩte mwĩrĩ rĩu no kariũka kĩroho. Kĩu nĩ kĩega Ani. Rĩu ndũrathwo nĩ mwĩrĩ. Salome Kamande arotete maita maingĩ aigĩtwo thimũ. Kĩu nĩ tũgũcoketie nĩ kũrĩa nĩ communication kwĩna maũndũ make ma bata na kumanagia na hau no ũkore iroto ciake nĩ njie mũgambo wa Ngai njĩra ĩrĩa Ngai akũhũthagĩra no ũkore ndũrahũthĩka tene na wandĩke hau okorwo Ngai nĩ akwaragĩria na iroto na wone ũiyĩtwo thimũ nĩ kuonania iroto ciaku rĩu kumanagia na irĩũkaga tũnuthu na kana kumanagia na hau nĩ ũgũikara mũno ũngĩkarota kana njĩra yothe Ngai arakũheaga. Na maita maingĩ no ũngĩrota wone ũiyĩtwo thimũ no ũkore ona angĩkorwo nĩ interview ũgũthiaga no ũkore ũkĩgwa. Okay. Haya hena ũngĩrauga atĩrĩrĩ ukiota nyoka kubwa ya metallic in your house, nyoka nene muno ya metallic nyumba yaku nyumba-inĩ yaku thĩinĩ ha ndiũĩ nĩ angĩtarĩria ha tarĩria wega hau tũmenye nĩ atĩa. Tondũ no nginya wambe ũmenye angĩkorwo bedroom nĩ kuonania kumanagia na hau angĩkorwo wĩna kĩhiko no gĩkorwo kĩna thĩna na kumanagia na hau no ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre waku angĩkorwo table room no ũkore kumanagia na hau kwĩna fellowship yaku ĩtarĩ njega thĩinĩ wa family. Haya agima ici no wa post rĩngĩ nĩ ndona arotire ahetwo kuota aherotire ahetwo ngiri 21 nĩ kĩrĩa reke ndĩmĩthomie ũrĩa posting again. Kuota umepewa pesa 21k and I've been praying for a financial breakthrough in my business and my sister gave me the money. Akĩhoera breakthrough
biacara-inĩ yake sister yake akamũhe 21 nĩarenda kũmenya ũguo nĩ kuuga atĩa. Already nĩ gũkorwo na financial breakthrough thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake tondũ rĩngĩ ũrĩa aracituragũraga kĩmbeca-rĩ Ngai nĩ ekũmũconnect na kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩake. Okay. Amazing Grace, je, ukiota na watoto wasichana kila wakati nĩ hena kĩrathimo o ũrĩa tugire okay thĩinĩ wa mũtũrĩre wake aramũkĩra onokorwo hena gathĩna Ngai nĩ arabatara kũmũconnect na kĩrathimo kĩu gĩake nĩgetha kĩrathimo kĩu gĩake gĩciarane no akore kĩrathimo gĩkĩ-rĩ gĩtigũkorwo na matunda maingĩ okay kana gĩtigũikara mũno. Anastasia Wangui, ukiota mtoi wangu akipotea arotete mwana wake orite kana akidnapitwo nĩ kĩrathimo gĩake already Saitani nĩ anyitĩte kĩrathimo gĩake nĩ gwate na kumanagia na hau no ũkore mũno Anastasia agĩstrago thĩinĩ wa kĩrathimo-inĩ gĩake no rĩndĩ Ngai nĩarekerie kĩrathimo no thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kĩrathimo gĩkĩ gĩkanyitwo nĩ gwate nĩ Saitani koguo ũrabatara kũhoya nginya atigire kĩrathimo gĩake nĩ kĩarekio. Henrik Mwash, ukiota ukiua vitu ndogo nĩ indo irĩkũ? Ndara specify toko nĩ ngũngũni ndiwe nĩ irĩkũ ta twĩre hau nĩ indo irĩkũ urotete ũkiũraga. Haya, Lawrence Wambui, ukiota uko kwa chafu sana hau nĩ tũkugĩte kũrota wĩgĩko-inĩ ti wega nĩ icio nĩ iroto cia shaitani. Esther Njarara, niliota na nyanya yangu na babu yangu na haya kiu nĩ ngũthomete reke kũrota ukioya Bible njerũ biũ na thaka ya kara blue na ina silver kiu ndinanyita ũrĩa aroria. Haya, ino nĩ tũkugĩte dreaming mũndũ gwĩtwo Margaret Mwaniki, dreaming doing exams and tests in school set up often kũrota ũgĩkaga igeranio cukuru no nginya tũmenye kĩ toko hihi nĩ gũthoma agĩthomaga. Okay na kuonania kwĩna level agĩkorwo akĩhota agĩcinda kĩgeranio kĩu kuonania kwĩna level ĩngĩ na mbere ona tũgĩthiĩ ũgĩthomaga-rĩ nĩ tũkugĩte haha ona andũ arĩa moĩ maũndũ maya ma kĩroho Saimo Ngai ndangĩgũtwara thĩinĩ wa level ĩngĩ ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũtonete ũgĩka test Ngai nĩ akũrehagĩra test na nĩ ndaigĩte haha thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Niĩ Saimo mbere ya tũthiĩte haha kwaria na iroto niĩ okũhe kĩndũ Ngai ahũthagĩra mũno nĩ kũrota na njĩra nene mũno na nĩ njugaga haha ndathiaga kwĩ mũthuri wa gwitũ handũ hetagwo Gĩtuia na nĩ ndamũgeithia wetagwo Ithe wa Maina ndathiaga na iroto ta 10 agagũtaũrire ũtukũ ũmwe nĩ ndakoragwo na iroto ta 10 na thĩinĩ wa kanitha witũ niwe wataũraga iroto rĩu koguo ndathiaga nginya rĩmwe ngamũkora mũgũnda nĩgetha ndaũrĩre kĩroto akanjĩra amba rĩmwe akanengere theci nĩgetha nyambe ndĩmũrĩmithie na one day nĩ ndahoyaga Ngai Mwathani ahetu menye tu gũtaũra iroto na nĩgetha hote gũtaũra iroto ciakwa na mũthenya ũmwe Ngai andwarire thoko-inĩ andũ arĩa akanda nĩ moĩ ũguo harĩa hendagio ngũkũ harĩa kĩanda ngĩona kĩmero gĩcurĩtio mũtĩ igũrũ kĩmero kĩu-rĩ gĩkĩambĩrĩria kũndarĩria gĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ ũngĩkona kĩna thĩinĩ wa kĩroto kĩna kĩu kĩrũgamagĩrĩra kĩna ũngĩkona kĩna thĩinĩ wa kĩroto kĩu kĩrũgamagĩrĩra hau ngĩũkĩra kĩroko gĩakĩo nĩ ndahotaga gũtaũra iroto ciakwa. Rĩu na nĩkĩo gĩtũmaga ũkĩrĩkia kĩroto gĩaku ũtaũri ũkoragwo thĩinĩ wa hakiri-inĩ ciakwa tondũ Ngai nĩ aheire ũndũ ũcio na nĩ ndacituragũrĩte mũno ndahoete mũno. Thank you mũno Pastor Sam. Reke njoke mwena wa Facebook ndi mwena wa Facebook agĩkorwo wĩ Facebook na wĩna kĩũria no ũrie. Subeth asanti sana. Subeth nĩ mũrata wakwa aranjĩra atĩrĩrĩ je na nĩ tũgũcoketie kĩroto gĩkĩ ngwĩciria ndauma ho tũkĩarie je ukiota uko pressed sana unataka kujisaidia ukarota wewe mkule muno but ukienda choo imejaa sana na hata hakuna mahali ya kujisaidia karibu hata unakanyanga uchafu yani ukarota wewe mkule muno kana wewe muhike muno ni kahinda no wathikioro gakora kĩihũire muno nginya ndũrĩ na handũ ha gũkinyaga. Nĩ tũgũcoketie kĩroto gĩkĩ rĩngĩ ona toko mũndũ ũcio no akore ena maũndũ moru arahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake no ndarahota wega ona we mwenyewe kwĩuturũra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ndarahota kwĩuturũra na rĩkĩo na maũndũ maya-rĩ kwĩna andũ atarahota kwĩiturũra kana mwenyewe ndarahota kweheria maũndũ macio maramũgia thĩinĩ wake na no akore mũndũ ũcio akĩrwo na witchcraft akĩrwo na witchcraft na Subeth uririkane no warĩ ũke gũkũ wĩiturũre rĩu no igua Pastor Sam nĩ ndarahota kwĩiturũra. Wow, that's very serious. Helen Mwangi, niliota na pastor wangu akiwa kwa sewage ndani akikoroga na kidole
he maundu-ini no akore ti pastor wake no akore kwina niwe no akore mundu ucio maundu maria aragira ti maundu mega na already he maundu eigirithiritie namo hena giko thiini wa muturo wake enyitithanitie nake hena maundu matari mega arahitukira muturo wake. Susan Guthiro arauga atiriri maingi nie ndotaga ngigera njira ina mikuruko miuru muno na kungi gutari njira migu kungi gutari njira ucio niguo muturo wake ohana tamurie na ndike hau thiini wa muturo-ini wake ri akora ugu niguo arastrago agakora rimwe ni araikuruka na ni arathii wega na riria ringi ri ogakora thiini wa muturo wake ri ni warugama ringi kuri kana auma ringi na tugue na kioneki kana uma na handu hauma na hekuhingukaga ugakora kumaragia na hau ri maundu macio mothe ri ni mathira ucio niguo araria ohoro wa muturo wake no murie na ndike hau aretwo Susan Guthiro Guthiro ta twandikire hau kana maundu macio ni muragera rimwe ni ukoraga ni wathii wega na kumaragia na hau ri maundu maku mothe magathuka kuria yani kana kioneki giaku giothe ri gigakinya mwisho uguo niguo muturo waku uturaga kiu kirari horo wigi muturo waku yaya Naomi Jerry ni tugucoketia gia thimu yurite Naomi Jerry korota thimu yake egwite kioro tugire yo ni communication already ndatuirie kindu no okore kumanagia na hau thiini wa muturo wake Naomi Ngai ni arakwarageria korona na kiroto okora na ginya na connection ciothe kumanagia na hau ni ndugamu ni thiru. Ndirathoma mwena wa Facebook riu Simon Ndungu arauga atiriri korota ukirwa na miruthi na maita maingi ona ukamitoria kwina demons ni tuguthoma haha njandikite iroto ici 20 ndienda twari haha ni kuona ni kwina maroho kwina ngoma ori miurarwa nayo na thiini wa muturo wake riu ni umitoretie kana kwi maundu makoretwo makirwa na ma saitani na kumaragia na hau kwi maroho ma ngoma makoretwo makirwa na muturo waku na riu wega ri ni umatoretie na niguo kuga ha tugithi na mbere ri hindi ciothe ungikona ni warotoria thiini wa kiroto menya maundu maria yani kana urwe thiini ore ni mbara urarwa thiini wa kiroto na wone ni watoria menya thiini wa thi ya kiroho hau kwi mbara urarwa kana kumaragia hau ni utoretie no ukiona ati urwaga mbara na ndutoragia kuonania atiri ni kuri mbara urwaga na we mwenyewe ndumenyaga wi mbara-ini icio na mbara icio nicio ituraga igutoragia no nginya wone thiini wa thi ya kiroho ni watoria mbara iyo. Samuel Githinji having sex with an old woman who is very rich. Kiu ni kindu kiru muno tondu omenye thiini wa thi ya kiroho kwina kirikaniro athondekeirwo na no ukore mundu uyu thiini wa kiroho agiko ndahikanitie ni hinya muno ahikanie na kumanagia na hau ri agiko ndahikanitie kihiko giki giakiri no githire tondu kwina kirikaniro thiini wa thi ya kiroho athondekeirwo na no mukore na last na roho thario kimuma thutha. Wow, Subethi karibu sana ndona ukiuga riu ni uguka kwiturura. Karo Ndege arauga atiriri kuota na siafu zikikukula ni roho wa ruo no kone thiini wa muturo wake ri kwina maroho ma ruo makoretwo makimuria makimuma thutha kana maundu maria arahitukira thaa ici kwina maruo maingi muno thiini wa muturo wake na ndike hau kana niguo twire hau haya Nancy Ngũnjiri ati korota pastor wanyu akiuma mamira kwina giconoko pastor ucio kwina maundu mekumuconorithia na weterere akorwo ndukumuhoera no ngira kuri ugu nigetha umuhoere su hoera pastor wanyu. Susan ri Guthiro ri kiroto giki agutuhete haha ati ni arotaga gikurukira maundu na wataura ri auga niguo maundu macio wataura niguo haya Ani Wanji na kuota na celeb kila wakati ni kuonania o thiini wa muturo waku na ni nyuma ndigicoki haha kwina gukenererwo thiini wa muturo waku ugukenererwo kurota na mundu celeb ni kuonania atiriri kwina ngumo mwathani egukuhe thiini wa muturo waku na ni ugukenererwo kana ni ugateithio thiini wa muturo waku kwina maundu ma guguteithia. Pesa Pejo Mbintie Njoroge giki ngwicire nitugucoketie gia kuga uyu arotaga ena twana ena newborn babies all boys ni kirathimo kiu ni kirathimo na tuirie muno no ekwamukira kirathimo he kirathimo ekwamukira. Nancy Ngũnjiri akauga atiriri ati ungirota mwana waku ekiritwo kanjo ya white no amwikira ndioi no ti kiuru to kuhi mwana waku kindu kiambira gikorwo wina mwana Nancy already ni ugubatara kuhoera mwana ucio no akorwo hihi edungata
thĩinĩ wa mũtũro wake na kumanagia na hau rĩ no ũkore kĩrathimo gĩaku rĩ nĩ kĩrathimo Ngai nĩ egũkũhe kĩrathimo gĩtheru mũno kana already Ngai kwĩna kĩrĩkanĩro athondekete nawe gĩa kĩrathimo. Haya Subeth akauga atĩrĩrĩ kũrota na mũndũ ũmwe wa family enjaga nĩ gĩconoko thĩinĩ wa family-inĩ yanyu. Ona nĩ kwĩna maũndũ Saitani arenda kũmũconithia thĩinĩ wa ciana kana thĩinĩ wa family yanyu no kuoneka gĩconoko ũrabatara kũregana na roho wa gĩconoko thĩinĩ wa family yanyu. We Pastor Sam ndĩ na ciũria nyingĩ mũno haha na iroto nyingĩ mũno na ndiũ kana wĩna ũndũ kwamba kuga itanathiĩ na mbere gũthoma ndũmĩrĩri ici nĩgetha ngorwo ndacingatha haha njoke ndĩcithome nĩ nyingĩ mũno thiĩ na mbere kũria ciũria nĩ tũgũthoma. Nĩ gĩkĩ ũngĩrota na ngui thĩinĩ wa kĩroto-inĩ ngui kĩroto-inĩ rĩ nĩ ĩrũgamagĩrĩra andũ matarĩ na ngatho. Mũndũ ũcio ndarĩ ngatho ũteithagia andũ arĩa mũno maita maingĩ marotaga na ngui nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũro waku rĩ andũ arĩa rĩngĩ me hakuhĩ nawe rĩ nĩ andũ matarĩ ngatho na nĩ ũmateithagia na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcokeria ngatho nĩ kuonania nĩ ngui na kĩu kĩngĩ rĩ kana andũ athĩ kana andũ mena maũndũ moru thĩinĩ wa mũtũro waku na ũngĩenda kũmenya ũguo rĩ no ũthome thĩinĩ wa Psalms 22:16 nĩguo Psalms 22:16 ndĩmĩthome tiga gũthoma nĩ ũndũ wa matha ndĩrenda tũmandĩkĩre harĩa nĩgetha athome hau nĩ makwandĩka maũndũ macio Psalms 22:16 na nĩkĩo tugire haha kuona ũgĩũkĩrwo nĩ ngui nĩ kuonania kwĩna maroho moru magũthiũrũrũkĩirie nĩguo kuna gũtengeretio nĩ ngui gũkũgĩire no ũkore kũmũnegia na huma wĩna mbara nginya andũ arĩa nginya mbara ya kĩhiko no ũkore nginya thĩinĩ wa family agĩkorwo nĩ kũhika ũhikĩte kũu brother cia mũtumia sister ciake itirenda gũkuona tondũ kũmũnegia na hau kwĩna magui magũthiũrũrũkĩirie thĩinĩ wa mũtũro waku nĩ kĩrona nĩ inegene nĩ gũkũgĩrwo no ũthome hau Psalm 20 Psalms 22:16 nĩguo na kwĩna ngui yũkaga kĩroto-inĩ tondũ wa gwĩtigĩra na no ũrote tu na ngui thĩinĩ wa kĩroto-inĩ nĩ ũndũ wa guoya rĩ gĩtũme ũrote na ngui. Kĩu kĩngĩ rĩ ũngĩrota na mũraika kwĩ andũ marotaga atĩ ndĩrakorirwo nĩ mũraika aranjarĩria thĩinĩ wa kĩroto kĩu nĩ kuonania Ngai nĩ agũgũteithia na nĩ egũkũhe ũgitĩri. Ũngĩrota na mũraika atĩ mũraika aranjereire gwakwa ndĩramwona wĩra-inĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egũkũhe ũgitĩri. Na ũngĩenda gũthoma rĩ no ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 1:4 gĩkĩ nĩ tũgũcoketie nĩ kwandĩkĩte gĩkĩ kĩa celebrity kũrota na mũndũ wĩna ngumo ũcio ekugĩte nĩ kuonania rĩrĩa kana ngoro yaku Ngai nĩ egũgũteithia nĩ ngorota gĩkĩ nĩ ngũcoketie gĩkĩ kĩa mũrũthi nĩ twacokia ũngĩrota na mũrũthi rĩ ũrũgamagĩrĩra Saitani mũrũthi kana kuona ũkĩrũa na hĩndĩ ciothe ũrarũa na mũrũthi nĩ kuonania kwĩna maroho ma ngoma mararũa nawe. Na ũngĩenda gũthoma rĩ no ũthome Psalms no ũthome nĩ Psalms ndiandĩkĩte hau wega na mũrũthi rĩ nĩ arũgamagĩrĩra Jesũ Kristo kana ũgitĩri wa Kristo. Wona hĩndĩ ciothe atĩ ũrathiĩ na mũrũthi nĩ kuonania atĩrĩrĩ rĩu nĩ gũkũringana kĩroto kĩrĩa warota kana nĩ kũrũa kana mũrũthi nĩ gũkũgitĩra ũkũgitĩrĩte nĩ kuonania Kristo nĩ agũtĩrĩte. Ũngĩona mũrũthi ũgĩkũrĩa kwĩna thũ cia kĩroho irarũa nawe ũngĩona atĩ ũrarĩo nĩ mũrũthi kwĩna thũ cia kĩroho irarũa nawe no ũthome 1 Peter 5:8 ũngĩrota wone ũrakarĩte kwĩ andũ marotaga thaa ici ũrona tu no kũrakara mũndũ ũcio ndarĩ handũ arakena thĩinĩ wa kĩroto-inĩ gĩaku nĩ kuonania atĩrĩrĩ wĩ mũndũ mũkĩgu ũrakarĩte hĩndĩ ciothe warotana ũrotaga na marakara nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũro waku wĩ mũndũ mũkĩgu wĩna ũrimũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku kana wĩna roho wa mwĩtĩo ũngĩrota ũkĩgucia bangi kana thigara nĩ roho wa marakara we ndĩrarotire ũkĩgucia bangi ũguo mũndũ nĩ arandaka nĩ arakũrakarĩra ũngĩmũtuĩria mũno no mũrie ena roho wa marakara nĩ tũkũmũhoera koguo ũngĩona kĩroto-inĩ no kũrakara ũrakaraga wĩna roho wa ũrimũ na wa kerĩ roho wa mwĩtĩo. Na ũngĩenda gũthoma rĩ kũmenya rĩ nĩ marĩ no ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 12:16. Ndiũ kana ũthi na mbere kũria ciũria haha Pastor Sam no ũrie ciũria cigana nĩ ndĩrona microphone yaku ndiũ kana ikarĩte sound iko sawa. Haya he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ atĩ ũyũ arotire ko gũthikĩtwo
uthikitwo nyungu ya urogi Mm. riu ri kumania na hau ri Mm. akaga hinya wa undurume Mm. na kuigua tohetwo haha Niguo. eh Ucio urabatara deliverance. okay Thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake rĩ, no ũkore kumanagia na hau kĩrĩa Saitani ararora nakĩo nĩ ihiko. Nĩkĩo na ko kwĩna nyũngũ ya ũrogi. Kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ ihiko. Saitani ararora nacio. Koguo no ũkore kumanagia na hau rĩ, Saitani rĩngĩ arehete ũndũ ũyũ nĩgetha athũkangie ihiko thĩinĩ wa family-inĩ ciake. Na nĩkĩo kĩatũma one ohetwo njohero-inĩ yake. Nĩ hinya wake wohetwo nĩ maũndũ make kũrũgama. No akore andũ aya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao matirũgamagia ihiko, matirũgamaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Koguo family ĩyo rĩ nĩ ĩthondekeirwo kĩrĩkanĩro kĩa witchcraft gĩtarĩ kĩega kĩa ihiko. Haya, thanks for the interpretation. Kindly help us know how to pray to disconnect from the grave spirit after dreaming with the dead. Ũbatarĩte hau rĩ, na nĩkĩo tugaga ũgĩthiĩ toro Saimo wagĩrĩirwo nĩ kuga nĩ ndaregana iroto ciothe cia kaburi-inĩ, ndetigithũkania na iroto ciothe cia andũ arĩa makuire, na kumanagia na hau rĩ niĩ ndikũrota na andũ arĩa makuire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndethirũkĩria na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩkĩo ithuĩ andũ arĩa tũĩ mbarĩ cia kĩroho tũregana na iroto cia kaburi-inĩ, tondũ okũhe kĩndũ Saitani ahinyagĩrĩria andũ nakĩo nĩ iroto cia mbĩrĩra-inĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciothe twarota iroto cia mbĩrĩra-inĩ, kumanagia na hau kwĩ maũndũ maitũ makuaga, kumanagia na hau rĩ kwĩ maũndũ twĩnyitithanagia na mĩrimũ, na kumanagia na hau rĩ twĩnyitithanagia na roho wa kĩeha na roho wa maithori. Koguo no nginya ũgĩkoma ona mbere ũtakomete uge nĩ ndaregana iroto ciothe cia kaburi-inĩ cia andũ makuire, iroto ciothe cia kũrota ndĩ mbĩrĩra-inĩ, nĩ roho wa kĩeha, nĩ roho wa maithori, nĩ roho wa mĩnyamaro. Haya, ũyũ nake nĩ arotaga na nyoka, ndageria kũmĩnyita ĩkora, okĩra agakora athithinĩte mũno na akahũka, eta Jesũ rĩ akagĩa na thayũ, na rĩngĩ ona nĩ akũrota atĩ akĩnyita njagathi. Nĩ maũndũ marĩa tũrarĩtie haha, nĩ kwĩna witchcraft ĩrarũa hamwe nake, kana kwĩna roho wa wara ũrarũa nake, na roho ũcio ndũrĩ kũnene ũrĩ thĩinĩ wa family-inĩ. Ndĩrarotire ngĩtwarithia ngari nguĩte mũndũ akĩhe mbeca itonire, agĩkĩra kabox-inĩ ka redi na blaki, then mbere yakwa hararĩ maĩ mahana ma sewage mahumbĩrĩte bara. Nĩ kuonania kumanagia na hau mbeca ciake already nĩ ithondekeirwo kĩrĩkanĩro na thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wake kana ũndũ ũrĩa ekaga, nĩ hinya mũno mũndũ ũcio rĩu kumanagia na hau ateithĩke, tondũ kwĩna kĩrĩkanĩro gĩtarĩ kĩega gĩathondekeirwo wĩra wa moko make. Rĩu maũndũ make kumanagia na hau rĩ, hau nĩho mathũkĩire, kana kumanagia na hau rĩ mĩthiĩre yake ĩgĩthũkĩra hau. Koguo nĩ arabatara deliverance mũndũ ũcio. Josephine wa Gatito Mwangi, niĩ tene ndarotaga ngĩambata kũndũ kware-inĩ na mĩtũngi ya maĩ, no ngĩthiĩ gũkinya igũrũ njigĩrĩire mĩtũngi ngona kwamomoka, then nĩ ndarotaga furniture ibangĩtwo wega, ngacoka ngona rumu ĩngĩ furniture ũbunjĩkangĩte, na ndonaga tarĩ video na iroto icio ndatũraga ndotaga cierĩ. Nĩ kuonania mũndũ ũcio ũngĩmũtuĩria wega mũno kumanagia na hau, nĩ ũrĩa tugire roho wa limitation, roho wa moritũ, na nĩ athiaga gũkinya promotion-inĩ yake, no kumanagia na hau rĩ kwĩ maroho mamũcokagia na thutha thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ fellowship. Already Saitani nĩ aigire andũ atarĩa mangĩteithania nake rĩ, kumanagia na hau nĩwe amarĩhanĩrĩria nake, na nĩkĩo kĩratũma one furniture ciake cithũkangie, kana fellowship, kana andũ arĩa mangĩũka nao metha-inĩ gĩikaro-inĩ hamwe nako, andũ arĩa mangĩteithania nao, nĩho Saitani athũkirie fellowship nao. Ruth Mutua, niliota nikiwa na mtoto mzungu but sina chakula naweza mpea. Already Ngai nĩ arekeire kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, no akore mũndũ ũcio agĩstirago mũno kũnyita irathimo-inĩ ciake, na already Ngai nĩ akĩte ũndũ ũcio, kana nĩ amũnengereire kĩrathimo, no kũhota kũ-maintain kĩrathimo kĩu nĩguo thĩna. Kana Ngai no ũkore mũno na mwĩrĩ andĩke kumanagia na hau, mũndũ ũcio no akore kumanagia na hau nĩ aingagĩra mawĩra, kana nĩ onaga mbeca, no gũtirĩ kĩrathimo gĩake ahotaga kĩikaraga, kana kwĩna roho wa kwaga kũramata kĩrĩa Ngai amũhete gũcokanĩrĩria, kwĩna roho wa kwaga gũcokanĩrĩria. Ngũcire nĩ wanyita hau Ruth Mutua. Ndĩ mwena wa Facebook, ũguo ũgĩkorwo wĩna kĩũria no ũrie gũkũ Facebook. Dennis Njoroge, kuota na mti wa maembe ukiwa unalindwa na nyoka, nisichune hizo maembe na sio msimu wa maembe, then nikaota tena hiyo ndoto tena, hiyo nyoka kaa imekufa
na nikachuna hiyo maembe yote. Eni nä kuonania thä inä wa må tå rä-inä wake rä nä kå rä matunda kana nä kå rä irathimo cia mwä ra wa moko make Niguo Saitani akoretwo arigä rä irie no rä u thä inä wa kä roto gä kä rä kä na å hotani må nene må no nä kuonania kumanagia na hau rä maå ndå marä a maramå giragä rä ria rä kwamå kä ra matunda make rä kana gå kenerera thä inä wa matunda mawä ra ma moko make rä orĩndĩ nä makuo koguo kumanagia na hau rĩ hena ũcenjeku thĩinĩ wa mũtũrũ wake kana nĩ egwambia gũkenerera mawĩra ma moko make kana ministry yake. Okay. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Rev Joshua Simon, Rev Joshua Bishop rĩu nona ũretwo Reverend gũkũ Facebook nĩ Bishop mũrata wakwa mũno na nĩ tũrĩhunjagia nake gũkũ na njĩra nene mũno. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Lucy Rumbuthias huwa naota sana nikiombea wagonjwa. Ucio nĩ arotaga mũno. Nĩ tugire Ngai no amũhe ũtugi wa mũthemba ũcio na no ũkore thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ already Ngai nĩ ekĩrĩte ũndũ ũcio wake na kwĩ maũndũ ona no ũkore andũ makĩhona atekũmenya tondũ Ngai nĩ amũhũthagĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na no ũkore ũtungata ũcio kana ministry ĩyo yahwanania thĩinĩ wake. Kũrota ũkĩhũrĩra mĩcumarĩ kwene no ũkore mũndũ ũcio rĩ maũndũ make kumanagia na hau rĩ no ũkore na atuĩrie mũno no ũkore nĩ ahotaga gwaka maũndũ ma andũ arĩa angĩ kana kũnyitĩrĩra kana kũnyitithania andũ arĩa angĩ no akore kumanagia na hau kwĩ maũndũ ma andũ ahotaga kũnyitithania mũndũ ũcio no ahote kũnyitithania ihiko mũndũ ũcio no ahote kũnyitithania andũ arĩa angĩ no ahote kũrũmia gũtũma maũndũ ma andũ arĩa angĩ marũme. Haya, rĩu ndĩ mwena wa YouTube nĩ kwendera thoma comments reke thome mũndũ gwĩtwo Jane Mwangi. Niliota kama mke wa mchungaji ameniletea ndizi, maziwa na mayai, lakini alikuwa amepitia mlango wa kitchen ambapo hapana njia ya kuingia kwa sababu backyard hakuna gate. Kiu ti kiuru toko nake nĩ maraihanĩrĩirie akorwo we mwenyewe ndamũhingũrĩire ngoro yake wega mũtumia ũcio wa pastor wake na kumanagia na hau na no korwo tiwe no kwĩna irathimo mwathani araharĩirie thĩinĩ wa mũtũrũ wake no we mwenyewe rĩ ndahingũrĩte njĩra ya irathimo icio kana we mwenyewe ndaiguĩte no mwathani nĩ ekũhũthĩra njĩra yothe nĩgetha irathimo icio imũkinyĩre twatangathe irathimo icio imũkinyĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona korwo kwĩna mũrango atahingũrĩtwo irathimo atare connect naguo koguo mũndũ nĩ arabatara gwĩ connect wega ona mũrĩithi wake. And Jonge, I used to dream a lot. Jana niliota my cousin ameiba skati yangu alafu akaenda nikaanza kumkimbiza, finally nilichukua akiwa ameiweka kwa karatasi. No kwa atare cousin yake rĩu tugire haha no nĩ mũndũ wa family thĩinĩ wa family-inĩ kana nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nake no nĩkĩ kĩratũma aiye skati yake koguo kwĩna roho wa gĩcoroko ũrendaga kũmũnyita na roho ũcio rĩ already nĩ aũtoretie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndona mũndũ agĩtũria cioneki nĩkĩ na ndiũ kana ũmũthĩ nĩ tũkũhota kũhutia mwena wa cioneki. Nĩ aroria cioneki nĩkĩ no tũtingĩhota kũhutia nĩ ũndũ wa mathaa maitũ no cioneki gĩkoragwo ihana tarĩ kĩndũ wonaga cioneki maita maingĩ gĩkoragwo ihana tarĩ TV nĩ kĩndũ ũrona real na kĩoneki nĩ gĩũkaga thĩinĩ nginya wa meciria ndagĩka ta ici no ũhinge Petro rĩ akĩaria aciĩtire iringi iringi nĩ kaũndũ gokaga ta ndagĩka ta ĩmwe ũguo no ũkire wone kaũndũ kanene mũno wone tarĩ gĩcicio ũrona na kaũndũ kau na no ũreherwo nginya kwanyu no ũreherwo nginya Lazarus mũndũ ũĩ na kumanagia na hau rĩ Ngai akũhere ũhoro wake thĩinĩ wa kĩoneki kĩu cioneki nĩcio cia mũthemba ũcio na nĩ kwĩra andũ mangĩrekereria kwĩ Ngai witũ nĩ aragia Saimo na nĩ njĩraga andũ haha ũngĩhingũrĩra redio kameme ti kuga inoro gũtirario gũkũringana kũ ũhingũrĩire mũtũrũ waku nĩkũ angĩkorwo ũhingũrĩire mũtũrũ waku kwĩ Ngai no nginya ũrĩiguaga Ngai akĩaria thĩinĩ wa mũtũrũ waku angĩkorwo ũhingũrĩire mũtũrũ waku kwĩ mũbira ũrĩiguaga o ndeto cia mũbira angĩkorwo ũhingũrĩire ndeto ciaku kwĩ maũndũ ma thĩ ũrĩiguaga maũndũ ma thĩ no ũngĩ-connect na Ngai ũrĩiguaga Ngai akĩaria thĩinĩ wa mũtũrũ waku tondũ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai waragia Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai waragĩria andũ ake nĩguo ona kiugo gĩake kiugĩte gũtirĩ ũndũ Ngai agĩka atamenyithĩtie atũmwo anabii ake nĩguo. Saimo njĩraga andũ niĩ ndibataraga gũtinda ngiuma haha ngĩthiĩ gĩcagi nĩgetha menye maũndũ ma gwitũ ona ndĩ gũkũ nĩ menyaga maũndũ ma gwitũ tondũ Ngai ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake ndangĩtũrĩra ng'ũrũ ndangĩtũhitha ũndũ koguo wĩ connect na Ngai na Ngai no arĩkwaragĩria na njugaga haha Saimo na mũrori witũ ti andũ aingĩ maiguaga mũgambo wa Ngai ti andũ aingĩ mũno Ngai aragia na ithuĩ na njĩra iroto Ngai nĩ aragia na ithuĩ kuma na thĩinĩ Saimo ndiũĩ kana no iguaga
nginya he kaundu ona ndunabatara gutindokirwo ni mundu Niguo. waiguithika tu na thiini ati mundu ni athi guguthitanga niguo waiguithika tu na thiini ati kwina kaundu gatarathi wega no ngitwiria muno ri ugakora kaundu kau gathi uguo tondu Ngai ni aragia na kuma na thiini witu niguo ukaigua kaundu karakwira kaundu to ni hindi njugi oguo ndiamenya ona niki kirathi na mbere ndakaga kioro gitu no kaundu karanjira atiriri haha niho mundu ucio kwi mundu urakua na mundu ucio ri ekugererio haha na imagine ngirikia kioro kiu niguo ngihurwo report ati aniko yakwa ni akua o kaundu karege gukite thiini wa meciria-ini maitu tondu Ngai ni aragia na ithui kuma na thiini niguo riu ri Pastor Sam ni ndona ni twathi almost 2 hours no ndina comment imwe ndirenda guthoma haha ya Pastor Luke Pastor Luke mwathi arauga atiriri ngwiciria against of what we are talking andu aria metikagia iroto muno ri shaitani ahuthagira kanya kau kurehe rumena ndigano guoya na katharika tutietitwo kirikaniro-ini kiria kieru kumenya iroto twetitwo kumenya Kristo kanitha iria ituraga na gutaura iroto itiagaga bara na ngahiha riria ndetikirie iroto ndaturaga na matuhu guoya na ngayukano riria ndamenyire wendo wa Ngai Ngai nimenye Kristo na hinya uria wa muriukirie na rio no rio matuhu macio ma iroto icio ciathirire ni twirutanirie kumenya Kristo gukira ngano ingi uguo Pastor Luke mwathi ndetikitio horo wa iroto riu mundu to cio ri ni ona ndingioka kuhurana nake niguo tondu thiini wa thi ya kiroto ri Kristo ucio ni aragia nwanyita niguo na Kristo uria twitikitie ri ni aragia no korwo ti Kristo uria ithuĩ twitikitie tondu Kristo ri ari ku nginya thi itanombo nwanyita nginya andu ta Joseph Ngai amahuthagira thiini wa kiroto ni kwenda ni guthomera riri thiini wa Atumwo 2:17 Atumwo 2:17 okay Atumwo 2:17 sawa hau niho ndorete oro riu Atumwo 2:17 gwiciria Pastor Luke no athome hau Ngai akuga atiri riria matuko marigiririo magakinya riria matuko marigiririo na twe matuko mariku marigiririo Ngai akuga atiri riria matuko marigiririo magakinya ni gaitiriria andu othe roho wakwa ngoja ni tikuihurio jihuritio na roho ni guitiririo jitiririo roho niguo andu aria matarotaga ri ni andu aria mataitiririo kana maihuritio na roho no ti guitiririo roho andu othe maitiririo na roho ri magirirwo ni kurota magirirwo ni gutaura iroto nwanyita magirirwo ni kwaririo ni Ngai tondu tutungatagira Kristo we Saimo angikorwo arogi ni maragirio ri kaithio andu a Ngai ri ithio tutieragĩrio angikorwo Saitani ni aragiria andu ake ri ithio andu a Ngai na uyu niyo injiri iria potofu ino niyo injiri iria kuhingitha andu nwanyita iyo icio ciothe ri iheanitwo ni Ngai na nigetha ihuthike ni Ngai na Saitani ri tutiagirwo ni kuga atiriri tondu isi kana ni horithanagia andu ri Ngai tutiagirwo ni kuga atiriri iheo ici tikurutwo kana itikuhunjio kana iheo ici ri citikuruta wira ithio tuhetwo ugi na roho ri ithio twitiriirio ri ti roho wa bara ni roho wa gucokaniriria andu na andu aria maroganeirio to na andu tacio ri ni andu a bara niguo nwanyita aya ni andu a bara tondu kuga atiriri tathikirie gutaririe to nginya utaurirwo ona kwi andu ingi muno mena iheo cia gutaura iroto ona thiomi na Ngai ni aragia na thiomi no kuri andu akiegu ri thiomi icio ri ituikaga bara no kuri andu ogi ri thiomi icio ri iteithagia andu na igateithia kanitha niguo na nikirona andu a Kristo nwanyita andu a Kristo mogurite ni kwaga umenyo tondu Saitani ni araria kuria marathie na nikirona andu nginya magithie guko kwa ngomi tondu ngomi ni iraria na riria Ngai akira ri andu mathiaga kwago niguo andu Ngai akira ri arega kwaria ri Saũlũ ri atuikaga mundu mugo Saũlũ ri athiaga kwa andu aria matoi Ngai no Ngai angiaria ri andu matingithie kwa ngomi Ngai angiaria ri andu matingithie kwa andu ago andu mathiaga kwa andu ago tondu Ngai ni akirire thiini wa miturire yao na hunjie ni matuikire andu a kuhura iheo iria Ngai aheanite niguo Saimo tiga ni kiroto ri nie muturo wa kuingia kuire tene ona ingire njera niguo tathomera hau akauga atiriri
reke njokere o ringi Ngai akuga atiri riria matuko mamarigiririo magakinya ni ngaitiriria andu othe roho wakwa ni ngaitiriria andu othe tiko maihoria guitiriria andu othe roho wakwa nao ariu anyu na ari anyu ni makarathaga mohoro ngoja nao ariu anyu na ari anyu ni makarathaga mohoro matuko mariku macio mamarigiririo tondu kwagirwo ne gukorwo na andu mararatha tondu gwa Saitani ni kurarathwo niguo kwagirwo ne gukorwo na andu mareka maundu ma Ngai tondu kwa Ngai ni kurekwo arafu nao anake anyu monage cioneki monage ki cioneki koguo ri kuga ati ndwitikitie horo iroto ri urahurana na kiugo kia Ngai tondu cioneki ri Ngai ni arekereirie niguo na athuri anyu marotage iroto na athuri anyu ri marotage iroto ni cia andu aria akuru iroto ti cia ciana koguo andu aria matarotaga kana andu aria matagirwo ni gukorwo na iroto ni ciana cia kiroho na tondu ithu turi akuru kiroho no nginya turote niguo na tithero matuko-ini macio ni ngaitiriria ndungata ciakwa cia arume ona cia airitu roho wakwa nao marathage mohoro na tithero matuko-ini macio ri ni ngaitiriria andu akwa roho kanitha turatungatira matuko-ini macio makurigiriria maria andu othe a Ngai magiriwo ni gukorwo maitiriirio roho no tutingiuga atiriri iheo cia roho mutheru wa Ngai tikuruta wira aria macihuthagira ri nio macihuthagira no rimu no iroho cia roho mutheru wa Ngai ciagiriwo ni kuruta wira nigetha iteithie andu a Ngai amen matige guthie kwaganga matige guthie anga guthucirwo mbugu niguo mone anga nigetha mone maundu tondu Saul roho mutheru wa Ngai ehera Saul atuikaga murogi athiaga kwaganga na ningonania moriru iguru matuini ona cia maguku thi namo ni magaitithia thakame na mamwaki ona mathatu ona mathatu wa ndogo thomera riri ona tiga gutindo githira kou kiambiriria 37:11 kiambiriria 37:11 ikauga atiriri no mbiriria 10 irauga atiriri nake Jusufu akira ithe ona ariu a ithe uhoro wakio ithe agikimukania akimuria atiri kai kiroto kiu urotete gigitarie atia anga nie na nyukwa ona ariu a thoguo twaya gugakuinamirira we ngoja ni kiroto mundu wetagwo Joseph ona riona muri na njata cinyama niguo njata 11 nake ithe akimuria atiriri ka kiroto kiu ri urotete koguo ithe ari na kuru kiria gikahana kwi Joseph tondu kiroto ri tiaragio horo wa future citu na maita maingi ri kiria kiratuma andu mone makiuria na guku kwago ri ni tondu matire na direction ya iroto ciao Joseph ni amenyaga atiriri nie ri no ngatuika mundu munene tondu Ngai ni amwambitie kumu prepare thiini wa thia kiroho na ni njiraga andu haha gutire undu Ngai angika otagereire thiini wa thia kiroho ona andu aria turathimitwo Ngai ambaga guturathimira thiini wa thia kiroho na nikio Ngai eria Ibrahimu atiriri umanja uthio utare njata uguo niguo ngakurathima tondu Ngai atuheagira irathimo citu thiini wa kiroho hindi turaria uhoro wa iroto turaria maundu ma kiroho na tutingivinga maundu maria ma kiroho tondu ithio twi kiroho niguo kiambiriria 45 kiambiriria 40 ithano ikuga atiriri no ambiriria inya ngambiriria nake munene ucio akimanengera Jusufu amarorage agikimatungatira nao magigiikara ihinda marangirwo na riri andu acio eri mundu ucio watwaragira muthamaki wa Misiri gia kunywa ona ucio ungi mumuthondekeri migate o eri makirota iroto utuko oro umwe o mundu kiroto giake nakio kiroto kia mundu o mundu kiari na mutaurire wakio kiumbe Jusufu agikiroka gutonya hario rucini akimarora magikionwo mena kieha nake akiuria anene a Firauni acio arangire ku nyumba ya mwathi wake atiri niki gitumite muikare ta andu mena kieha umuthi magikimwira atiri ni kiroto turotete na gutire mundu ungihota gwitaura Jusufu agikimera atiri egithe utauraniri iroto ndukonie Ngai ngoja aramuri atiri egithe utauri wa kiroto ri ukonie Ngai kana utauri wa kiroto ri mundu uri uheanaga no ni Ngai
he andu aiga ngoma he andu aiga atiriri utauri wa kiroto ri uhengecithanagia andu ona ihiko ici ciothe tukoragwo nacio ri kwi ihiko umuthi uguo ihikagwo igatura na thayo no kihiko kingiaga ugiri kihurithanagia andu na tutingiaga kuhikania ati tondu ihiko ni ithiraga saimo tuhikanagia andu magitiganaga very true no anyita tugaciara andu makirega guciara niguo no anyita no riu weri niwe Ngai akuhe ugi niguo no tutingiuga atiriri tutikuhikania tondu Kamau ni arateire hiko koguo tukiuga atiriri tutingikira maundu ma kiroho kana tutikuhuthira kanitha ndukuhuthira roho tondu iroto ni ihurithanagia andu no arugame na nikuna kuga atiriri kiroto giothe utauri wa kiroto na kiroto giothe kiumaga kuri Ngai aya ni andu aria eri manyitirwo aria marutaga wira thiini wa kwa muthamaki eri mathie njera ri makirota iroto na marota iroto ri makiambia guthinika matiramenya atiriri Ngai ni arehete Joseph hau nigetha mataurire iroto tondu kiroto saimu warota kiambagiriria guguthinia kiroto giothe kina Ngai kiambagiriria guguthinia na Ngai ni aheanaga mundu wa gutaura iroto niguo kiroho gikitikia ngoma kiroho gikitikia saitani na inyu murotaga thina mbere na kurota tondu kiroto kiaragia future uria gukahana andu ingi muno mekaburi-ini ko ni marumire iroto ciao tondu Ngai ni atukanagiria nginya thiini wa thia kirohoto saimu ringi guthia kwariria mundu agakorwo ni muroru mukingo ukona rwarite mukingo ringi ona ni ndandu kwendaga na hau Ngai agagwikira kiguya kiu ona guthiaga kumbana ugatiga kumbana riu na ringi ri na andu ingi managa gwathikira iroto ciao ri makoraga thiini wa mitura yao ni yathira niguo ona mu Apostolos TV arauga Petro aririo na kiroto athie gwa Cornelio aririo na kiroto to niguonete the same Pastor Luke akiuga atiriri kirikaniro-ini giki kieru Ngai aritie na ithuĩ kugerera kirikaniro gikuru ni kiriku muruwe ngoja no nginya tumenye ithuĩ tutire kirikaniro-ini kiria gikuru kirikaniro gikuru ni kiriku turi kirikire ndiwe ni kiriku ni na ndigagwa andu makiuga atiri horo wa kirikaniro na nigura kwira mundu haro ature na andu matige kuhingicwo gutire kirikaniro gikuru na kirikaniro kieru kirikaniro gikuru ri ni kiria Ngai athirikanire na Adamu thiini wa mugunda wa Edeni kirikaniro kieru ri ni kiria Kristo ararikanira na mundu koguo kirikaniro ti ibuku na andu mamenye uguo na ndagira andu ha kirikaniro ti ibuku niguo na ni wega muno guthoma kiugo kia Ngai kirikaniro ti ibuku tondu andu maiga kirikaniro giki gikuru na kirikaniro kieru andu makanyita ni kibuku kirikaniro gikuru ri ni Ngai agithondeka kirikaniro na mundu thiini wa mugunda wa Edeni mundu agithukia kirikaniro kieru ri ni Ngai urathondeka kirikaniro na Kristo nigetha ethe mundu kuma kuri mehia kiu nikio kirikaniro na kirikaniro ti ibuku Pastor Luke ona ndikwenda tukiria hau Pastor Sam ni twathie mathaa maitu meri mega na topic ino ni nene muno tuguthi na mbere nayo ni tuguthi na mbere nayo tutinahutia cioneki na every Sunday ni tukoragwo guku na Pastor Sam aria mukoretwo mukinumirira mwena wa YouTube ni njui ni muyu guo ni kwenda guthomera riri tu tukirikia kiambiriria 41 inyanya kiambiriria 41 inyanya 41 inyanya rauga atiriri irauga na gugikinya atiri ati rucini ngoro yake igitangika akirekania agitithia ago othe akirekania agitithia iroto ago othe a Misiri no mene Farao warota kiroto ngoro yake igitangika tondu kiroto giothe Saimo ndikana na murore witu hahe kiroto rotaga niguo mama ugatangika ngoro ukarigwo kiroto kiu kirenda kuga atia tondu menye Ngai agikwariria no nginya ngoro yaku Saimo ringi ona he undu urenda gukaniria kiroto-ini he uiguaga ngoro yaku niguo kumaragia na hau yainama ona mutumia wa Ibrahimu ri akiri hindi yitwo ni Abimeleku Ngai amukanirie ku kiroto-ini ona Ngai tondu ni akanagiria thu citu kiroto-ini ndukae kuhutia Saimo niguo na ni thu ici arota na gutire mundu utarotaga haha either kana we muhonoku kana nduri muhonoku Ngai aragia na ithuothe tondu twi ciana ciake ndaragia na andu aria honoku kana taria matari honoku tutirotaga tondu turi honoku turotaga tondu twi ciana cia Ngai na Ngai aragiria andu othe niguo ndatwaragiria ni undu wa Jesu atwaragiria tondu turi ake niguo wow thank you muno Pastor Sam mwitikire eroreri aitu tutirihire hau muthenya wa umuthi na muthenya wa Sunday ni tugakorwo haha uguo kuma na twathina topic yo ino tugathie na mbere na topic yo ino na tulikoragwo twi live uguo ngikorwo wina kiuria haririria kiuria kire wina kio no uturie kuma thaa 3 tugakorwo ha twi live twina Pastor Sam thank you muno ndamucokeria ngatho ari othe mwitikira kwirorera mwena wa Facebook mwena wa YouTube
Grace Samiloi, Ruth Kamau, Stephen Ruraya, Nelas Masharia, Rose Muya, Susan Kamata, Judy Njeri, mudogo to Stephen Ruraya, Lizzie Mwangi, Anne Mwangi, Anastasia Wangoi, Apostolos TV, Luke the Storyteller, Kezia Mwangi, Mary Muricho, Ruth Kamau, Peter, Anastasia Wangoi, Judy Njeri, Beatrice Kabugi, Anne Gathoni, Naomi Jabi, Rose Moya, Kezia Mwangi, mudogo to Sarume Kamade, mudogo to Siwan Georges, Monica Muhoho, Joshua Muirole, Teresa Karanja, Lea Magaju, Anne Jonge, Jean Mwangi, Wagoi Dongo, Sarah Muthoni, David Jona, Grace ni wengi sana, Dennis Mwangi, wote wenye mlikuwa live mwena wa Facebook wadu waliothe muma live ni dake na mono monene inyue kwena onawe Pastor Luke ni dago shokelia gatho comment yo yaku ni gatho ma next time haya mudogo ito Gige Pauline, Feline Mushiri, Kimani Rosdin, thank you so much. Ngai mũrathime muno na mugie na wiki ya kirathimo tutararikia. Pastor Sam ni agutuhoera nigetha tuhinge, na ungikenda kwaraniria na Pastor Sam ni akuheana namba yake ya thimu, ungenda gushiriki nake kanitha-ini ni njui ni ukuheana direction icio ciothe cia maundu mothe Pastor Sam. Na Ngai wa mu akurathime muno ni gwitikira guka kwa muthenya wa umuthi ni utuko muno thaa ici, na ni njui ukiriona maundu maku ukiriona family yaku no ugathura guka guku tukoro tukiariria andu ayo. So God bless you so much. Ni gwetha tumahoere no kimere uria magikuona mundu angenda guka kanitha uria angikunyita tucoke turikiririe hau ni kuragwo haria kwa maji police post twi hau kianda wa kwa maji police post umite na town kuingira gari namba 39 ikuinga kwa maji twi kianda wa kwa maji police post niguo utana kinya njira ya guthie super off primary twi hau rugongo hanini niguo na umite na Dandora ukuingira Dandora toto twi hau mbere ya super off primary hanini uingira hau nikuona kibau gitu kinene muno kiandikitwo CCI tuhunjagia ku na nitwitikitie roho mutheru wa Ngai ni aragia na nitwitikitie Ngai ni aragia kuhitukira kiugo giake na nitwitikitie Ngai ni aragia na iroto na nitwitikitie Ngai ni aragia na mugambo niguo twi hau. Thank you muno ni ukumahe namba ya thimu Pastor Sam. Namba yaku ya thimu ni 0727 397 608 niguo jokera ringi namba yaku ya thimu ni 0727 397 608 mundu agenda muthenya wa Thursday ni mukorwo na deliverance Thursday ungenda kunyona ni njaragia na andu imwe kwa imwe niguo na we uhetwo ni maundu yoraigwa thini wa mutore waku ni kuri na maundu marakurituhira no Thursday twitikie Ngai hamwe. Amen. Ngai ni gukuhora tondu ni Ngai. Amen. Pastor Sam ni gwenda tuhoere nigetha tucoke turikiririe Ngai tuhoe. Jesu mwega na muthingu wega turumega theruka Ngai ni twagutia thengiu muthamaki ni tondu wa gutwariria na thengiu muthamaki ni tondu wa iheo ici heanite mwathani kuri andu maratwirorera marwarite mwathani ni twatangatha uhonio waku kuri andu maratwirorera muthamaki matari wira twatangatha mirango ya wira mahingukire kuri andu muthamaki maratwirorera matari na thayo muthamaki twatangatha mamukire thayo thiini wa ritwa ria Jesu twaregana na iroto ciothe muthamaki cia kaburi-ini iroto ciothe cia ngoma ni twaregana twitangatha utukwa muthenya wa umuthi tutikume cicu-ini ciago tutikuheo irio thiini wa thi ya kiroho tutikurota na andu aria makuire thiini wa ritwa ria Jesu twaregana na mifango yothe ya andu mana twatangatha gutire premature death gutire mature death ona imwe gutuma thutha thiini wa ritwa ria Jesu kiria giothe shaitani ekwandikite thiini wa ciana citu ni twagetharia kiria giothe muthamaki gikwandikitwo thiini wa ihiko citu ni twagetharia twandika maundu mangi meru ithue muthamaki turi rathime ithue tutikurwara mirimu yo ni yoma cancer ni yoma mirimu ya sukari ni twatangatha kuma kwayo mirimu ya HIV ni twatangatha kuma kwayo thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha kuma ndikeno Ngai gutire mifango irafangwo ni thu gutire mifango irafangwo ni arogi muthamaki tugukinyira thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha miguo ya bara ni twamiunanga miguo yothe ya moritu ni twamiunanga kiumia giki muthamaki ndahoera andu aku ni kiumia muthamaki gia thayo ni kiumia muthamaki gutwonekera thiini wa ritwa ria Jesu reke muthamaki tuthie na mbere muthamaki na gukumenya twaririe na njira iria mwathani ukuona ni njega twaririe na iroto Ngai twaririe na mugambo waku twaririe na kiugo giaku twaririe na cioneki ni tondu muthamaki ni waragie na cioneki thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha tukwa muthenya wa umuthi
muthamaki ni waturathima ni warathima mawira ma moko maitu na twandikire mako maitu ni mohoro twandikire family citu ni ciohoro aria mohetwo na njohi twatangatha njohi marege twatangatha rohi wa njohi muthamaki umarekie thiini wa ritu ria Jesu aria mohetwo ni utharia twatangatha utharia ucio kuma ndagika ino muthamaki ume thiini wa ritu ria Jesu aria mohetwo ni maroho ma beti twatangatha maroho macio ni mehera thiini wa ritu ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu wa gutwenda ni thengio Ngai ni tondu wa gutuhitha twandikire mwaka uyu ni mwaka witu irathimo mweri wa eri ni twaririo we mweri wa eri ni twi ni uratuigua we ndugutumira thiini wa ritu ria Jesu mweri wa eri tutiguthina mweri wa eri tutiguconoka mweri wa eri tutikurwara thiini wa ritu ria Jesu twatangatha mweri wa eri na undu ni twi ni uratuigua ni ugutwitikira mweri wa eri ni tugutherema mweri wa eri ni tugutonga mweri wa eri ni tukwamukira maratathi thiini wa ritu ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu wa gutuigua na ndagika ino roho mutheru wa Ngai ambiriria riu kuihuria andu aku ndahoera muthamaki andu aria maretikiria muthamaki ni ukwamaihuria utuku wa muthenya wa umuthi muthamaki tuihurie ambiria gutuhuthira heana iheo cia honio muthamaki ndarekereria iheo cia honania thiini wao ndarekereria iheo cia guthiuma ndarekereria iheo muthamaki cia kumenya kiugo giaku thiini wa ritu ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu wa gutuhora family citu muthamaki ni ciohoro ihiko citu muthamaki ni ciahona ciana citu muthamaki ni ciahona miturire itu muthamaki ni yahona ithuĩ tũtikumĩra icicio-inĩ ciago tũtikumĩra icicio-inĩ cioragũi twetigithũkania maroho mothe ma mbĩrĩrĩ-inĩ tũtikũrotana andũ arĩa makuire tũtikũheo irio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mũrango ũrĩa shaitani ũrahũthagĩra gũtũhingĩrĩria ũcio mũrango nĩ twaũhinga na mwaki wa Ngai nĩ twatangatha ithuĩ mbara citũ muthamaki nĩ ũgũcirũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ciana citũ nĩ ũkũrũa mbara ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha kuma ndĩke no Ngai arĩa matatheremaga rĩu nĩ matherema thiini wa ritu ria Jesu ni twarigiceria na undu wa mwaki wa mutheru wa Ngai ni twatangatha gutire maroho mari faith muthamaki megutuma thutha thiini wa ritu ria Jesu ndarathima platform ino na ndatangatha muthamaki kuma ndagika ino muthamaki ni wameririkana mundu wothe urutaga wira thiini wa Simon KTV ni twamukaba na undu wa mwaki wa mutheru wa Ngai twarigiceria ciana citu twarigiceria mawira maitu na undu wa mwaki wa mutheru wa Ngai na twatangatha kuma ndagika ino Ngai hinya Kristo ro watumire kuma kuri akuo orute wira thiini wa miture itu kumanagia na guthii na mbere thiini wa ritu ria Jesu twahona twacokia ngatho amen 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 wow thank you muno Pastor Sam that is so powerful na nijui onawe uratwirorera ni wetikania na undu ucio wa hoyo haha ni Pastor Sam na tondu tugaga turutaga wira na maroho uguo ona ihoya riu twahoya we waritikia we hari uriri ni rikuruta wira muturire-ini wanyu njuge Ngai wa muya murathime muno andu aria tutanahota gucokia ciuria ciao muthenya wa umuthi ni tugacokia Sunday aria tutanahota gucokia iroto ciao muthenya wa umuthi ni tugacokia muthenya wa Sunday. God bless you so much, we love you so much. Itanarikiriria mwitikire thie na mbere kumuririkania uhoro wigie project ire ndira mutangathira uhoro wigie broti ire ndinacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na broti ici ni ndira kwira ci handu hega muno handu tutaga Masinga na Masinga ndira kwirire ni town nene muno. Masinga is a very big town na kundu kuria kwina motungata mothe ma thirikari kundu kuria kwina mathukuru Masinga Girls Masinga kwina mathukuru maingi manene ungitwara mwana waku athomere kuo na ni town nene waigwo go ndirakwira niguo mugunda uyu haria ndirakwenderia ri ni mugunda uthiururukirio ni barabara wi handu hega muno mugunda wina neighbors ti ati urathii ugure kuria gutwike ati nigugutetwo wa gute ni kundu kwina majirani ungienda kurima kundu kuria irio ciikaga wega muno tondu ni urona gatiri gakwo ni red soil mai mekuo thitima ciekuo maundu mothe mekuo ni kundu ungigura no seto immediately broti ici ndirakwenderia ciringi 230 230 Kenya shillings na iyo ni cash na unge korodo na 230 wigue no wende kuriha na kindu tutaga installment no nguhe plan ya kuriha na mieri 3 kana mieri 6 wariha na mieri 3 ri ciuka 250 wigire deposit ya 100 balance iyo ingi urihe na mieri 3 wariha na mieri 6 ciuka 280 urihe wigire deposit ya 100 mbeca icio ingi urihe na mieri 3 ni undu wa uhoro makiria nigukuhe namba ya director Mr Fred Kahura nigetha mwaranirie nake. Namba ya director ni 0727 004455 0727 004455 niyo iyo murone gikiro ni producer dio niki kurathi na mbere kai kaundu kau karakugia iyo niyo namba itu ya thimu
wakenda kwaranĩria na Golden Dreams, na Golden Dreams nĩ marĩ wabici cikoragwo haha Ruiru handũ twĩtaga BD House. BD House nĩ Ruiru Town, Ruiru ndani. Ũngĩthiĩ BD House ũthiĩ kũu third floor nĩ ũgũkora wabici cia Golden Dreams kũu, na nĩ ũkũnyitwo ũgeni wega mũno mũno, na ngwĩraga Golden Dreams nĩ wehotanire na ũheani wa title, tondũ tũtirĩ twaigua mena issue o yothe ũhoro wĩgiĩ title. Nĩ makoretwo makĩheana title na njĩra njega mũno mũno mũno, na rĩu ona mĩaka ĩrĩa mara celebrate nĩ mĩaka ĩrakuonia atĩ kambuni ĩyo nĩ ya kwĩhokeka, na no ũmĩhoke mũno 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 thĩinĩ wa ũheani wa title. Matirĩ makorwo na issue cia mĩgũnda atĩ makenderia andũ mĩgũnda gũgacoka gũkagĩa na macira kana maũndũ mangĩ. Aca, ona makĩgũra mĩgũnda yao nĩ makoragwo mekĩte kĩndũ gĩtagwo due diligence. Ũguo ũkĩgũra na Golden Dreams wĩ sure atĩ kĩrĩa ũragũra nĩ kĩndũ genuine. Okorwo nĩ broti nĩ ũtinangĩirio wega, broti icio werwo nĩ 50/100 nĩ 50/100 ĩihũrĩte ka. Nĩ kũrĩ andũ maugaga nĩ marendia broti cia 50/100 no wathiĩ gũthima ũgakora ndĩrakinyanĩra te. Ĩno nĩ ĩihũrĩte na hihi ona no ũkore nĩ ĩkĩrĩtie. Ũguo mwĩ karibu sana mwĩtĩkĩre kũigithia na kambuni ĩno, na nĩ njũĩ ndũkerira. Andũ arĩa mwĩ Gulf, andũ arĩa mwĩ diaspora, mũngĩkĩenda hihi gũkorwo atĩ nĩ ũrenda kũgũra broti na ndũrĩ gũkũ wĩ na nja, na hihi ona ndũrĩ na mũndũ ũngĩhoka, ithuĩ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Ũndũ ũrĩa ngwĩraga ũngĩka no kũhũra namba ĩyo ũrona hau screen-inĩ, either ya wabici kana ona niĩ no ũhũrĩre namba yakwa 07243313. Wahũrĩra rĩ, njĩra ũrĩa ũrenda, njĩra nĩ ũrenda broti, ũrenda cigana, no mapu ngũgũtũmĩra, ngagũtũmĩra mapu ũgacagũra broti ĩrĩa ũrenda. Wacagũra rĩ, tũgathiĩ wega ũkahora, ngakũhe account. Okorwo ũrenda kũrĩha cash ũkarĩha, okorwo ũrenda kũrĩha na installment ũkarĩha, ũgacoka ũkandũmĩra document ciaku, kĩbandĩ, pini na gabica gaku. Watũma document icio, ngakũhe agreement na ngakũhe receipt, ũgacaina na ũgakorwo wĩna receipt. Okorwo warĩha cash ũgũtũhe kahinda ka mĩeri 2 mĩeri 3 title yaku ĩkorwo yauma. Title yaku yauma rĩ, o kũrĩa ũrĩ, okorwo wĩ Gulf, okorwo wĩ America, okorwo wĩ UK, wenda tũgũtũmĩre nginya kũu nĩ tũgũgũtũmĩra title yaku. Ũguo ndũkauge atĩ ndũkũgũra broti tondũ ndũrĩ Kenya. Aca, hatirĩ na ũndũ ũngĩkũgirĩrĩria kũgĩa broti ona wĩ na nja. Ona andũ arĩa matarĩ area cia Nairobi kana cia Ruiru, andũ arĩa me kũnene, nĩ tũhotaga kũmenderia broti me kũrĩa marĩ, na twamenderia title cikamakinyĩra oro wega. Ũndũ ũngĩ ngũririkania nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe ũrona mbica-inĩ icio kana maũndũ marĩa ũraigua ngĩgũtangathĩra haha, wathiĩ mũgũnda ũguo noguo ũgũkora. Na nĩ ngwĩraga wega, ona ũngĩgathiĩ mũgũnda ũkore atĩ ũrĩa ũrerirwo Saimo, ũrĩa ũrerirwo nĩ Saimo haha tiguo wakora, ndũkagũre. Ona angĩkorwo nĩ ũragũrĩte uga ũcokerio mbeca, uge kũringana na ũrĩa Saimo aratangathĩte rĩ, niĩ tiguo ndakora. Tondũ niĩ ngwĩraga ngĩgũtangathĩra kĩndũ haha, ngũtangathagĩra kĩndũ ndĩ very genuine, ndĩ na ngoro theru, na itangĩenda kũgĩa nothũ kana mbara gatagatĩ gakwa nawe, atĩ ona wathiĩ mũgũnda ũndũ ũcio ndagũtangathĩra ũgakora noguo. Mko karibu sana hapa kwa Golden Dreams Land and Properties Limited. Jokere namba ya thimũ nĩ 0727004455. Njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na mũthiĩ na mbere gũtwĩrorera. Angĩkorwo ndũni followete mwena wa YouTube, no ndũ subscribe, kindly subscribe. Tũthiĩ tũkinyie subscribers 200,000. Angĩkorwo ndũni followete on Facebook na we YouTube, thiĩ tu mwena wa Facebook wĩtĩkĩre kũni follow, na nĩtũkũmũrehera maũndũ maingĩ na mega na mabata. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, nĩtũmwendete mũno. Asanteni sana, mkuwe na wakati mwema. Thank you.
Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga, project iria irigiceirio ni Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o ndumwe na Masinga Police Headquarter. Ni ndagika ithano kuma Masinga Town, ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni 230 worenda kugura cash na ke mogori wa installment ni 250. Kuona buroti ici ni o muthenya. Kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wafici ni Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga, project iria irigiceirio ni Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o ndumwe na Masinga Police Headquarter. Ni ndagika ithano kuma Masinga Town, ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni 230 worenda kugura cash na ke mogori wa installment ni 250. Kuona buroti ici ni o muthenya. Kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wafici ni Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga, project iria irigiceirio ni Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o ndumwe na Masinga Police Headquarter. Ni ndagika ithano kuma Masinga Town, ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni 230 worenda kugura cash na ke mogori wa installment ni 250. Kuona buroti ici ni o muthenya. Kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wafici ni Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga, project iria irigiceirio ni Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o ndumwe na Masinga Police Headquarter. Ni ndagika ithano kuma Masinga Town, ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni 230 worenda kugura cash na ke mogori wa installment ni 250. Kuona buroti ici ni o muthenya. Kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wafici ni Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga, project iria irigiceirio ni Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o ndumwe na Masinga Police Headquarter. Ni ndagika ithano kuma Masinga Town, ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni 230 worenda kugura cash na ke mogori wa installment ni 250. Kuona buroti ici ni o muthenya. Kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wafici ni Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga, project iria irigiceirio ni Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o ndumwe na Masinga Police Headquarter. Ni ndagika ithano kuma Masinga Town, ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni 230 worenda kugura cash na ke mogori wa installment ni 250.
mũno kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, Bidii House, ghorofa ya gatatũ. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Shamba ni title na ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited turagwĩtĩra Joy